menyihie mahoe na merire ona magururuke matigane na mithire yao mĩũru. Nĩnga maigua ndĩ o kũu igũrũ ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Sema amen. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Let us pray. Dear God, we want to thank you because of the service that you have organized. Tunataka kukaribisha hapa tunapokupatia sifa na shukran. Wakati tutakaa chini tena to renew our covenant, tusikie neno lako na to participate during the Holy Communion. We want to pray that you shall minister to us. Accept our praise and worship, for this a prayer of faith. In Jesus' name do we pray and give thanks. Amen. Ambia mwenzako amen. Na umsalimie, salimia wawili watatu, alafu praise and worship, twende hapo pengine. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha mwathani agocwo. Ndukiye guoko gwaku. Bwana asifiwe. Ndukigeithia andu eri atatu. Na ukimarathimithie ni wega kuona mundu sande. Wiki ngima tutionanite. Na Ngai ni mwihokeku. Eni. Ongerera andu angieri. Ongerera angieri. Hallelujah. Na riu ukimwire ndagetikire oboeke kigoco-ini. Mwire ndagetikire oboeke. Amen. Tuhure ruhe. Hallelujah. Oh,
you for this word. Nitwagucokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũnene waku. Nitwagutia Mwathani kĩroko kĩaku. Nitwagucokeria ngatho We Mwathani nĩũratũkĩrĩtĩra nĩ gũkorwo nĩ ũtũkĩrĩtĩra. We Mwathani ũcirero na nĩ kĩrĩkanĩro wega Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku. Twakwambararia we ũtũũraga muoyo Nitwagucokeria ngatho Mũthamaki wa athamaki. wega Mũthamaki Na twoiga Jehova gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩaku. nĩte marĩtwa Nĩkĩo Mwathani nĩtwakusanyika haku Mwathani na nĩgetha tũgũcokeria ngatho. na gĩkeno Nĩgetha tuge nĩ wagaire, nĩ watũgomithania haha Mũthamaki. Jehova Ngai nĩtwagũgũtĩĩa ambararia mũno Mwathani maũtũrĩkĩrio nĩ akerubi na serubi Mwathani ona ithuĩ nĩtwakũinamĩrĩra kuga Ngai wĩ mũnene Hakuna Mungu mwingine Tũ kama Mwathani wewe. gũtirĩ Ngai ũkĩrio nawe we mũrũthi wa tũrakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩtũrahoya presence yaku tũrane hamwe na ithuĩ Ngai wakwa ũtugi waku wa magegania Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Father we commit ourselves to you as we come to renew our covenant with you O God you have a praise in our hearts O Lord thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ you are welcome we thank you Jesus
Yes, Lord. Muthamaki tugucokeria ngatho arekei ni tondu wa ujumbe ucio warekererio kuma iguru tuge ndi mwihia ona wanyona ndi mwihia ona wanyona ile wito oikarire giturwa giaku kia iguru matuini na ngwataniro na muruguo Jesu hamwe na roho nitugota kunyiha muno kigongona-ini giki ona ni tondu wa uria roho waku ukuletwa hamwe na ithuĩ. We can feel your presence, oh God. Tukwenda kunyihama tugikwira mwathani ni wega ma nitugucokeria ngatho oyo thamakaga na wathamaka gutire ungicoka kwaria tugwita mwathani ona watari gikaro-ini giki uthii na mbere ona guthamaka thamaka mwathani. Jehova Ngai nutwikite maundu mega tondu nuturiithitie kiuma kiu kireketie koinikirira na mwathani nitwakuritie kiuma kiu kingi ungigatukinyaniria no twagucokeria ngatho riu mwathani nutwonete hamwe na ithuĩ na ugatumenyerera we muruguo ni arumbuitie uhonokio witu
nake roho akarũmbũiya thabarĩ iria tũthiĩte tũtikone mĩtino, na nĩkĩo tumagarĩte tũkĩhũndũkaga, na nĩkĩo tũhota gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkauga tũnyitanĩte ũguo tũrĩ ngoro citũ na meciria kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũrĩ tũkĩnyitanĩra na athuri na ciũmbe inya iria ciĩ muoyo arĩa marainamĩrĩra makiugaga gũthera nĩwe. Ona ithuĩ Mwathani kĩũngano-inĩ gĩkĩ noguo tũrauga atĩ gũthera nĩwe. Tumĩte nja wendi waku, ona ũtuĩkĩte mwĩhokeku ũguo ũtuĩkĩte mwĩhokeku, tũgeka ũru o maitho-inĩ maku. Na Mwathani, na nĩkĩo ũgĩtũtwĩra ciira, gũtirĩ ũngiuga ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũtũtwĩra ciira, nĩ tondũ o we wiki nĩwe tũhĩtĩirie. Tũgĩgũthaitha Mwathani, o njĩra iria ciothe tumĩte nja wendi waku nacio, Jehova Ngai, o njĩra o yothe iria ithahĩtie hekarũ, mĩĩrĩ ĩno ugĩte nĩo hekarũ yaku Mwathani, nĩ kũrĩ njĩra iria mĩĩrĩ ĩno ĩthahĩtio nacio, na njĩra o ciothe Mwathani we nĩ ũciũĩ. Mwathani nĩ ũĩ kũrĩa tũhĩtie tũkĩona, nĩ ũĩ kũrĩa tũhĩtie tũkĩaria na rũrĩmĩ rũrũ tũhete, ona kũrĩa tũhĩtie tũkĩhutia, ona kũrĩa tũhĩtie tũkĩranga, ona gũthugunda na gwĩciria maũndũ mothe. Jehova Ngai, twahoya o ũmwe witũ ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũrekere twagũthaithama. Ithe witũ tũgũcokeria ngatho nĩ kanya gaka ningĩ ũcokete gũtũhe gagũka kũririkana mĩhĩtwa ĩrĩa tũhĩtĩte. Nayo mĩhĩtwa nĩ mĩingĩ ĩrĩa twanagia nayo mbere yaku we Ngai, ona mbere ya andũ. Ithe wa kĩrĩkanĩro ugĩte ũrĩa ũtahingagia mwĩhĩtwa nĩ kĩrimũ. Na Jehova Ngai, nĩ tumĩte nja wendi waku na njĩra nyingĩ cia kwaga kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa twanarĩkanĩra nawe. O rĩrĩa Mwathani ngoro citũ ũraciharĩrĩria, tũgĩũka Mwathani we wamũkagĩra ngoro iria iherete na igacucĩka Mwathani ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩũka mbere yaku Mwathani tũrahoya ũtũiguĩre tha. Ũrĩa wothe Jehova Ngai tũkũrehe mbere yaku, ithe witũ twakũhoya tu ũtũiguĩre tha na wĩtĩkĩre magongona maitũ. Nĩ tũĩ kũrĩ maũndũ maingĩ manekwo na magongona manarutwo maingĩ, ona mangĩ marutĩtwo tũtarĩ twaciarwo nĩ agu aitũ, ona mangĩ nĩ maciari aitũ marutire magongona, mangĩ marĩ maku we Ngai na mangĩ matiarĩ ma kĩgongona gĩaku. Na rĩu magongona marĩa matarĩ maku nĩ matũnyarĩraga, ithe wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa mathĩrĩirwo mekage. Ithe witũ tũkwenda tũgĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, magongona marĩa matarĩ maku Ngai, woi twakũhoya ũngĩmamora, mamomore thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, mamomore thĩinĩ wa ithuĩ mũndũ kĩũmbe Mwathani. Magongona maya, magongona marĩa maugire tũtigatherema, Jehova Ngai ndũgetĩkĩre mathamake rĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Woi Mwathani, igwatha nĩ twagũthaithama. Kũrĩ magongona mekĩrire mĩhaka na tũgĩkĩrwo mĩhaka kũrĩ kwĩra tũtagakĩra, ona kũrĩ twekĩrĩirwo mĩhaka ya mbeca iria tũrĩonaga na itigakĩra, ciakinya hau itikĩraga, cikagĩa maũndũ ma gũcinina. Magongona nĩ maingĩ mũno marĩa mana handũ ithe wa kĩrĩkanĩro, marĩa matarĩ maku ya Roho Mũtheru wa Ngai. Jehova Ngai, tore ũihũirwo nĩ tha, igwatha mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, ũgĩtũkũra kũrĩ magongona maya Jehova Ngai, o kũrĩa mahandĩirwo, o kũrĩa mathamakagĩra Jehova Ngai, nĩ tũngĩhoya o harĩa twanyararĩirwo ũngĩtũcokia oho Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathimĩra oho, tondũ Jehova Ngai nĩwe ũkũgarũra kĩgongona kĩu wĩkĩra kĩgongona kĩngĩ kĩerũ. Jehova Ngai, o hau twaconorithĩirio Mwathani, ĩtĩkĩra ũtũteithĩrie, oroho nĩ twagũthaithama, ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũtũthundũra rĩngĩ, we mũthundũri Jehova Ngai, tũthundũra rĩngĩ. Woi Mwathani, wecomoraga andũ mwatũka-inĩ ũrĩa mahatĩrĩirio, ũngĩtũcomora rĩngĩ kuma kũrĩ mwatũka ũyũ, na Mwathani ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ, tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigwatha, ndũrĩ Ngai ũtĩraga, na ũrĩa wĩranĩire nĩ ũhingagia. Baba, twagũthaithama, ũka Jehova Ngai ũtũiguĩre tha. Mathaa maku no mũtu moiki, thakame ya mũrũguo Jesu nĩ yaninire mathahu mothe, nĩyo tũranĩrĩra rĩu atĩ thakame ĩno Mwathani ĩtorie magongona mothe marĩa Jehova Ngai matũkagĩrĩra,
na magogona mnafaa tunakuwa tukifanga nawe kana tukiga kideko nawe. Tunaomba Bwana adhuhuri hii na adhubuhi Jehova Bwana ukatupa nguvu ya kutimiza yale maagano Bwana tuliagana pamoja na wewe, sababu Bwana wasema vyema ati ya kwamba unatujali, unatushughulikia. Ate Mwathani ugotire utagitwekera maandiko maku maraguga ati wewe raku wendaga tutuguthathaie no gatwira tungigaguthathaie uri iguru matu-ini na tugwete Ngai witu ati Jehova Ngai nduri hindi ugatwima mugatena tugatwima mai na makiria mothe ndugetikira merimu ekoro iri thiini witu. Jehova Ngai uremi o wothe utumite Mwathani twage maundu maria utwirire kigongona-ini giki muthenya wa umuthi Mwathani tukiheana kuri we twoya Jehova Ngai itikira tu maundu mothe matuike meru kuria guothe twohetwo na minyororo na makundo maria mothe twohirwo namo. Jehova Ngai twahoya utuseti free Mwathani umuthi itikira Jehova Ngai gutwohora ni twaguthaitha na tha ciaku nyingima icio ciaku Mwathani itarai na githimi itikira Jehova Ngai citukinyire. Kushukuru sababu ya siku ya leo Saidi Mungu wa Israeli, kama Bwana tunapokuja mbele zako na kutoa dhabihu Mungu wa Israeli, tunapofanya upya agano zetu, chochote kile Baba tutaleta mbele zako, tunaomba Mungu wa Israeli ukapokea ukiwa juu mbinguni. Nasi Bwana kulingana maombi yetu na pendekezo letu tukapata kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ukitamwadha ntwagwathikira maundu mothe ni makwagirira wathiki wage bururi-ini tutikurira ringi na maundu maria bururi urahitukira ona kanitha-ini maundu mothe Jehova Ngai twagwathikira gutiri undu orona umwe tugucoka kurira ringi. Twakuhe Mwathani itikira tu gutwitikiria na gutuhe umenyo na ugi wa kumenya wendi waku Mwathani, nigetha naguo unatugaga wendi waku wikike Mwathani, wikike wina kihoto tondu Jehova Ngai no urikika. Ituteithie tu Mwathani gwika ota uguo. Na riu nditucoka kuririkana ithe wa kirikaniro ati Mwathani utuhete ndungata yaku iria Mwathani uitiririe maguta muthenya umuthi Jehova Ngai tukimarathimithie kuri we mwana wa ithe witu Dorcas ati baba kirungama kigongona-ini giki na agitwonereria njira iria tugigukorwo tukigerera na Mwathani tugicokia uria rini kuria tumite njira leri na Mwathani tugicokererio njira cia kurathimwo kuria Mwathani tumite njira cia kirathimo giaku ithe witu tomwe ugimutumira tachoro waku mwegama ati Mwathani ugiturathima onake no kumurathima ithe witu kiigwetha ni twaguthaitha riu kumagia na riu gitagate kia ibada ona mwisho wayo Mwathani moko-ini maku nimo twehotha riu ririho itu ria witikio o thiini wa Mungu Jesu Kristo munoke itu bata kuhoya na twagwitikia riu ithe itu ori iguru ritwa ria kweria murwo uthamaki waku uke uria wendete we wikwo guku thi toreka guku iguru tubicio cia gutũigana na utwere mehia maitu tuthi tugere matwihagia tukatutware mageri-ini ona kiyuri-ini tondu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene nginya tene. Amen. Pigia Bwana makofi. Good. Nitapatia groups 4 zipresent. Nitaanza na Sosiani Academy, wakimaliza hivyo kanisani wajitayarishe, alafu baadaye youth na teens wakuwa wakijitayarisha, alafu tutamalizia na kwaya. So pigieni Sosiani Academy makofi. Mrs. Degwa.
Mwathani agocwo ndi mwega na ndi muhonoku mbere yanyu twina P.C.E.A Social Academy staff arimu na aruti a wĩra othe na board. Aya nĩo maroraga ciana citũ na maũndũ marĩa mothe mega mũiguĩte ũhoro wa cukuru, aya nĩo marutĩte wĩra ũcio na nĩtũkenete nĩ ũrĩa mekĩte. So we are saying we have the board, the staff of P.C.E.A Social Academy, and we have been talking to you about the school. We are doing well, and we are still appealing to you to refer more children to come to the school because we have space and we have qualified teachers and everything about the academy is good. So when you see them, greet them, assist them where you can, and spread the good word about the school. So I'll invite our mchungaji to take over from there. Karibu. They have a presentation to make, and then wataobewa na mchungaji. So mwenye anaongoza, maybe the head teacher can do it. Tuibe wimbo kwanza, tuibe wimbo, tutafanya introduction kidogo kidogo haraka haraka, kisha sasa mchungaji wetu atamuombea. Hallelujah. Twende kwa Yesu mimi nawe. Mochuoni mwenyewe baba sema njoo tutaiona mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele. Njoo kwake Bwana tutaiona
Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna amen hapa. Haleluya. Hawa ni walimu wetu, tuwapigie makofi. Mwaka huu tuko na mtihani wa grade 6. Na mwalimu wetu na walimu wetu wako hapa. Napea nafasi hii, our moderator sir, you introduce our head teacher. Head teacher naye uintroduce walimu wako wote. Bwana asifiwe. God is good and all the times. We are so glad to have this great day, particularly when we are desiring to covenant with God, to agree with God and to walk with him, because it is in him that we find everything that we long for. Hakuna kwingine, si ni kwake tu. Yeye ndiye Mungu wetu, ametuwezesha na pia kuwa uhai katika wakati huu. We give it to God. We want to introduce our school through the headmaster Julius. You are doing good work, but also room for improvement. We want this school to get to the highest heights, and the highest height has no limit. We want after this year, we want 1,000 plus, so that we can get to the other end. And we are ready to support, and the church is praying for you. We are praying for each other, and the school is getting far. I think before we give the head teacher, we want to give the chair to the board. You have already said something, but this is the time to do that. You introduce your board, then. Thank you, Mchungaji. I request the members of the board to come forward. We have Elder Charago, our secretary Eunice Mutonga, our patron Elder Jogona. We have our LCC treasurer Getaiga is supposed to be here. We have the head teacher, who is also an ex-officio member of the board. We have our LCC chair, Elder Karanja, and we have our moderator as our chaplain and patron, Reverend Kikonyo. So that is the those are the members of the board, and we are the ones. We have Leah, our treasurer, who has an apology, the school board treasurer. Thank you. Give this opportunity to the head teacher to introduce us to the school. Karibu sana. You're most welcome. This is P.C.E.A. Sosiani Church, the mother of the school, and also we nurture the school through prayers and also the spiritual guidance. Karibu sana. Kanisa la Mungu, hamjambo. Bwana asifiwe. Hawa ni walimu wangu na wafanyakazi pia wengine, na nitaanza kwa upande wangu wa kushoto. Mwalimu Janet, huyu ni mwalimu wetu wa Kiswahili, bingwa kweli. Huyu ni mwalimu wangu, mwalimu Helen, mwalimu wangu, mwalimu Emma, mwalimu wangu, mwalimu Karen, mwalimu wangu, mwalimu Benedetta. Huyu ni admin wangu ambaye tunafanya kazi naye kwa administration, tuko wawili tu, anaitwa admin Jen. Niko hapa na senior teacher ambaye anaitwa Florence Ektoi. Niko na mwalimu wangu, mwalimu Elizabeth. Niko hapa na mwalimu wangu shujaa kweli, watoto wetu wadogo ambao wametoka nyumbani mikononi mwake, teacher Ann, na unaona ameng'ara, sivyo? Niko hapa na mwalimu wangu, mwalimu huyu ni mfanyikazi wangu, Miss a steward in our bus, anaitwa Miss Hannah. Then niko na mwalimu wangu, mwalimu pia Florence, lakini ni Gitau, ameng'ara kweli. Niko mwalimu wangu Masi, pia watoto wetu wale wa chini, huyu ni mwalimu Masi, pia ameng'ara kweli, unaona. Niko hapa na miss wetu, usafi yote wa shule yetu yeye ndiye anaangalia, na ukimwona anakaa kama usafi, anaitwa Julia. Niko hapa na mwalimu wangu ambaye anaitwa Alina, teacher Alina. Niko hapa na mwalimu Rachel. Niko hapa na mwalimu wangu, mwalimu Lucy. Niko hapa na mfanyikazi wangu vyakula shule yetu. Wanafunzi wetu wabebi chakula kutoka nyumbani. No, tunapika, tunaonja na tunawaserve.
na yeye ni mmoja hapa, anaitwa Virginia. And then niko na the only man in the staff, anaitwa Teacher Francis, the only man in the staff. Otherwise kuna apology ya driver wangu ambaye watoto wetu wanabebwa na driver John, ameapologize, ako mahali, na pia apology mwalimu wangu mmoja anaitwa Pasila ambaye hayuko hapa. Otherwise sisi tuko na kitu kidogo, tunaomba Reverend atuweke mikononi Mwenyezi Mungu ili tufanye kazi shule yetu iwe kubwa na nyinyi mtu support. So nitaomba maombi yetu rasmi kwa staff yetu yote, sisi tukiahidi kufanya kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mkitu support tunajua Mungu yupo na mahali Mungu anataka twende pako wazi mikononi mwetu na mikononi mwa Reverend. Asanteni. Kwa hivyo wazazi, mtuletee watoto, walimu mnaona wako, madarasa ziko, kwa hivyo tunahitaji watoto wenu wakuja kwa wingi, watasoma. Nataka mtasikia P.C.E.A itakuwa namna gani wakati huu wakifanya mtihani wa grade 6. Tunajiandaa kwa sababu ya grade 7, grade 8 and grade 9. Tunajenga mjengo mkubwa sana. Tukitoka 6 tuende wapi watoto wetu? Tuwahamisha waende kwingine? La. Mjengo tunajiandaa kwa grade 7, grade 8 and grade 9. Kwa hivyo ile kamati itaundwa. Ukiitwa ukuja mkutano, kuna mkutano tutafanya na wazee wetu wa kanisa na mchungaji wetu kwa sababu ya kujiandaa kwa mjengo mkubwa sana ya haya madarasa 3 nimesema. Over to you mchungaji. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema zake na hatuna budi kumshukuru jinsi alivyo mema kwetu. You are the drivers of this vision, and as it has been said today in the morning that God has given us a vision. It's already right. We know exactly where we are going, and the best of it is that he is in the mission. He is that mission. To establish that, it takes your responsibility. It takes your hard work. It takes that commitment. Other than the pay, the monetary gain, do it as though you are doing it for God. And you do it as you're doing it for God, then the blessings of God will abide. Just give yourself to it, and it will happen. So this is a day that the church has called each one of us to covenant with him, so that when you covenant with God, then you have the ability even to move your faith to a higher level. So more of it is to come and to covenant again, to agree and to walk with God, because in that presence of God, then the goodness will be found. In your houses, in your families, in whatever you do, when you are walking here to this school, this is not just a school, it's a special school, because this is where our kids not only get academic endeavors, but also spiritual guidance. We endeavor that. This is a holistic approach for our kids. And we wish you the best, the head teacher and your team. Let's do it as though we are doing it for God. And when you do it in that spirit, you can take it even to the highest level beyond our imaginations. Congratulations once again. Work harder where you've been working. Do it even better than ever before. The kitchen, we also want to congratulate you because you are doing good work. Tidiness, when you umeambia umeng'ara sana. Direga ukuo no gwegwecirio na ogwo kurerwo netaguo. And I think we thank God. So tulisema mpaka our ethics should be right, because we are guiding our kids towards the right morals. We congratulate the board for the hard work they have put into it. You know, we started with 4 kids. Today we are beyond 4, and we are heading to more. That's our prayer. Church, let us believe with them. This is the church vision, and the mission, God is in it. We are going to be established. Pigeni magoti tuombe. Kanisa tusimame. Leta zawadi. Let us pray. Once again, our dear Heavenly Father, we humble before thy presence. You know our hearts, you know our desires. Thank you for giving us an opportunity to come and serve in this school. We know it is not easy, but it is possible with you. All the teachers who are here involved in guiding our kids, you were once a teacher and you taught. And out of your teaching, we are your disciples. And we also want them to teach our kids in all aspect of it, holistically, so that they can become who they need to be, and also to fulfill their desires in life. This is
a noble exercise. This is a noble activity. Guide them. Bless them as they do it, because they are doing it for your own sake. Bless their families. Bless whatever they have, and even monetary, what they require and need at this time. Oh dear Lord, our Father, we ask of your grace upon them. We ask of your wisdom upon them. May they receive your favor. May they receive your goodness. May they receive your mercies as they come and go every day. We ask of your grace upon them, which is sufficient all the time. Thank you for the administration. Thank you for the board. And as they put in their effort, their commitment, their devotion to it, we pray that you see them through. Our vision is great, and you have assured us that you are in the mission to establish our desires, our dreams. And all of us together, we pray for this school, and we know it's getting to higher levels, it's getting to higher points. This is our prayer. We ask blessings to our kids whenever they come and go, and their parents give them livelihoods so they can support the school and they can support their kids, because when a school flourish, then the community flourish. This is our prayer of faith, trusting that you are with us, you go with us, and you have no doubt in you we will find victory. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Asanteni sana. May God bless you. Thank you. Wapigieni makofi. Na tunataka kushukuru kwa hao walimu, wengine walianza 5 years ago na naona bado wako hapa. Nimefahamishwa si Kanisani district, ni Elder Gladys. Haya, dakika 3, alafu youth na teens wakuwa kijitayarisha. Tifiwe wathani agocwo kanitha ritwa ria Ngai rironeneha. Vijana wangu kujeni tuthii na ihenya, ndirenda kumuinira rwimbo. Uyu ni mwaka uria turerirwo tukuona maundu tutari tuona, tutari twaigua, ona matari mecirio ni mundu. Mwathani agocwo. Twina guku na gwiciria tuthia tukari haini na kuria, na twina guku. Mwathani anenehe, na nikio twihara nigetha tugoce Mwathani. Nyaga tuweke hiyo wimbo.
nita request youth choir ndio wataimba, alafu wote teens na youth wa join baadaye. Youth choir. Wajaribu haraka ndio tumaliziwe na kwaya. Ndio hao wapigieni makofi. Wacha waje watayarishie microphone. Good. Na mtatumia hapa katikati, msikae kando. Wapigieni makofi tena. Na wale wengine waanza kuteremka chini, teens, youth. Teens wengine na wanalika kujeni. Youth wote wana teens na youth kujeni huko. Wote wenye wamekaa huko juu, tremkeni.
Halo, asanteni sana. Hao ndio wanarika wetu, na tungewaomba tupinduke pande hii ili mchungaji aweze kutuombea ama chairman. Dadorokas kuja. Tusimame kanisa. Tusimame. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, before your altar is our youth and our teenagers. We bring them before you, Almighty Redeemer. We pray, Jehovah Father, in the name of Jesus, that you will continue to walk with them. You will continue to bless them, to uplift them, and even to hide them from all the battles of this world. We pray, Jehovah Father, that you shall conquer for them. Tunajua kuna mambo mingi ile Bwana wanakutana naye katika ile umri wako, lakini Mungu wa rehema, tunaomba tukiwa katika hii madhabahu utawapigania, utaandamana pamoja na hao, utawashika na mkono wako na utawashindania katika kila hali. Tunaomba hakuna mtoto ama mwanalika mmoja wa kanisa hii mwenye atapotea, kwa sababu tunaomba hii madhabahu itawatetea pahala popote watakapoenda. Wakienda shule, we pray for the backup of this altar. Wakienda colleges, we pray for the backup of this altar. When they are searching jobs and career, we pray for the backup of this altar. We pray that God, you shall always speak in their life, and that you shall give direction unto the path that they go through, oh dear Father. May you bless them. May you continue to walk them and bring victory upon their life. Kuna wale sahi Bwana wanatafuta makazi. May you open up doors for them, oh dear Father. Kuna wale wana struggle na careers. Tunaomba ukaingililia na ukawashindania kila mtu in whichever level, Jehovah Father. We pray for your intervention in the mighty name of Jesus. May you bless them. May you continue to do good unto them. In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks. And the church, we say, Amen. Clap for them. Choir, karibuni. Bwana
Asante kwaya, pigeni makofi tena. Tutaombea watoto waje, ndio Elder Shagarago atuombee. Watoto waletwe, wale wako hapa. Tuharakishe wale wako na watoto wakuje waweze kuwaleta mbele. Tufundishe watoto njia ya Mungu na kama hautadokea hata wakiwa kubwa. Tuharakishe aletwe na ciana tuthare mathaa. Wasasi tusimame. Asantini thegio ni aciari kuonia ciana kigongona kumwira ni undu ungi no hindi akona ugika kana akionererio njira iyo niko iria mobeta to ni hota kumenyita makiria keituhoye. Ngai mwega na muigua tha twoka mbere yaku Mwathani, miaraho miega tugigucokeria ngatho na tugukenera papa Mwathani. Ni mawiko maria wikite thiini wa miturire itu Mwathani, ni maundu maingi turathimite namo mega na makiria mothe ugatuhe ciana Mwathani gatagati gaitu kuona ati tunira rucio rwitu Mwathani. Twakuhoya Mwathani ciana ici Mwathani ucitheremie no citware kunene ona gukira kuria ona tutwara, cirigire na wega waku Mwathani, cigie na ugi na ciote gukumenya makiria ati Mwathani tugithie kulini wa confidence Mwathani, reke ciana ici kukuhiriria makiria ciote gucenjia njira cia mithiire na cikwende makiria. Twaciumba thiini wa wega-ini waku Mwathani riumagare na ihundukiro. Alimu aria maritindaga nao macukuru makoro mari agiriru makimonia njira ciaku, ona aria maritindaga nao micini aria tuheaga assistant ya micii makamathomithagia njira ciaku makiria. Twahoya Mwathani ona bururi utuike wa kumetikira kuma utongori-ini wa bururi uyu Mwathani uragiana na pasi ya ciana ici itigatuike guthuka rucio rwao, no reke rutuike rwa kwagire, gutikage mwana ukwenda githomo atuike wa kwaga. Papa Ngai mwega na niguo ciana ici irungiririe maundu mega Mwathani, twagicioera Mwathani na better health ucirangire thiini wa ugima-ini wao wa miri mithire na mikire ya maundu. Twahoya na aria mari nja Mwathani wa kanitha uyu Mwathani itikira kumarehe kigongona giaku githeru ona kumahumba thiini wa riri-ini waku Mwathani. Twamanengera na guoko-ini gwaku kukwega twende gutwara nao thiini wa ritwa Jesu Kristo twana twitikia, amen. Yes, kanitha Mwathani arogocwo. Yoke mic. Weka sauti. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Mutikeje keo. Bwana asifiwe sana. Yes, handu-ini ha mutungatiri witu athuri a kanitha and the leadership of this church nigwenda kuya kanya mweke gaka kumunyita ugeni muthenya wa umuthi ni kiumia kia mbere mweri wa February wa keri na ni kiumia kana ni mweri wa wendo. Koguo uhugukire ucio muriga-ini nake kuria kushoto umsalimie umwire ni mweri wa wendo. Warikia kumwira uguo umwire P.C.E.A the oasis of love. Yes. Turio hau ni tukwenda gukaribisha aria maratwirorera Facebook na YouTube o kuria mari, tumere mutikagerie guthiora mitambo, muikare P.C.E.A Church kana tiguoi. Yes. Labda kuna wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Dalia na Githwairi tondu no akoni ndaraigua Gikuyu. Labda kuna mgeni ama wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Tafadhali simama tuwakaribisha vizuri. Naona tuna mgeni pale. Wengine ama mwingine.
Yes, tuko na wageni pale. Tafadhali karibuni hapa. Chukua hatua ukuja hapa mbele tuwakaribisha vizuri. Yes, John hapa mbele wageni wetu. Ukai tu. Deacons on duty. Tuwakaribishe jameni. Asanteni sana, karibuni sana. Dikwenda mwalie, mutikwario na mutikaigwe atia. Nigwenda kwira the deacons on duty wawakaribishe on our behalf. Choir. Tuinue mikono yetu juu, tuwabarikishe na tubarikiwe pamoja. Asanteni sana. Tumeshukuru sana ni tondu wanyu tugenda na muthenya wa umuthi na mugeigwa ni mwakenio ni ithwe. Muigwe no mwende guthomaga hamwe na ithwe. Twarikia githomo gia Gikuyu tugucokana haha thutha so that we can see the elders tuigere mafuku-ini. Asanteni sana na gikoni mugucoka kwanyu mucoke na ngeithi citu. God bless you. Tuwapigie makofi. Muthenya wa umuthi turia turamwirite hau kabere ni tugukorwo na giathi kia mwathani twarikia kurenew mihitwa itu muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi ni kiumia. Yes. Nasema ya kwamba siku ya leo ni siku ya kufanya agano yetu na Mungu upya. Ukikumbuka utakumbuka ya kwamba siku ya mwisho kama ya leo ilikuwa last year. Na kwa sababu sisi ni wanadamu, unakuta ya kwamba wakati mwingine tunaenda kinyume na agano lile ambalo tulikuwa tumefanya na Mungu. Siku ya leo ni kuzifanya agano zetu jipya na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama tunaendelea na hii ibada ya siku ya leo, utaenda kutafakari hayo na kuona vile tutafanya ama utafanya agano lako na Mungu upya. Kwa niaba ya kanisa ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeshikana katika maombi ya kufunga na kuomba zile siku 21 ambazo zinaelekea kuisha. Hebu guza mwenzako muulize, wewe ulikuja? Sitaki uniambie sababu naona wengi hawakuja. Haya, labda hakuja lakini aliomba na akafuga. Muulize, wewe uliomba? Okay, sawa. Niseme ya kwamba siku ya kesho sisi wote ambao tumekuwa katika yale maombi, iwe ulikuwa wa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ama siku yeyote ile, tutakutana hapa kesho 6 nisinashara jioni, na tutakuja hapa kutamati hayo maombi na sisi wote tutabarikiwa. Kwa hivyo umjulishe mwenzako aweze kuja siku ya kesho. District ya Central wanaulizwa watakutana after this service. District ya Shalom wanaulizwa pia watakutana after this service. Baraka District naambiwa ya kwamba hii ni Family Sunday. Kwa hivyo mnajua Family Sunday ni nini katika Baraka District. Mtafanya vile mnafanya wakati wa Family Sunday. Na district zingine zote wanajua vile wamejipanga, wengine wanaenda maombi. Kwa hivyo mtaenda kulingana na vile mumeyapanga. Bwana aendelee kutubariki pamoja tukiendelea katika ibada yetu ya Kikuyu na Kiswahili. God bless us. Naitwa Kimani Joseph na nimeokoka. Mungu atubariki pamoja. Asante. Mpigieni makofi.
na tutapata masomo yetu mawili kama yanafuatana, ndio tusikize neno. Na somo la kwanza litakuwa gũcokerithia maathani 28:1-14 by Elder Mutonga. Nafikiri hiyo ni Deuteronomy 28:1-14. Alafu atafuatiwa na Atomo 23:12-14 by Elder Gladys, na nafikiri hiyo ni Acts 23:12-14. Martin, take over. Bwana asifiwe kanisa. Yes, tuguthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 28 kuma kamwari kemwe nginyaga 14. Deuteronomy chapter 28 from verse 1-14. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa agũkwatha mũthenya wa ũmũthĩ wĩke-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo icio ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa nduru cia mbũri ciaku. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku cia imandĩro cia mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igũtharĩkagĩra ihũrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũkinyĩre, no rĩrĩ ikagera njĩra mũgwanja igĩkũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na ma, o ta ũrĩa akwĩrire na mĩĩhĩtwa atĩ nĩageka. Ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩigagwĩtigĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda-inĩ ya bũrũri waku. O bũrũri ũcio Jehova erire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ waku mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rũkuuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marĩrutagwo na moko maku. Nawe nĩũkohagĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagatũma tawe ũtuĩke mũtwe, na ndagagũtua ta wĩ wa mũico. Nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ othe. Ngai waku aragwatha ũmũthĩ ũmenyagĩrĩre na wĩkage maathani make mothe, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũmarũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũkwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũmarũgamagĩrĩre Ngai, ndũkanarũmĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Njĩtagwo Martin Mutonga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomo 23 kwanjĩrĩria hau 12 kinya 14.
Na wenye tunapitana lugha tunasoma katika kitabu cha Acts 23 from verses 12 to 14. Acts 23 12 to 14. Na nĩngũthoma. Na kwale gwakiarĩ Ayahudi magĩthiĩ Ndudu makĩrĩkanĩra makĩhoya na reke njokere. Na kwarĩkia gwakiarĩ Ayahudi magĩthiĩ Ndudu makĩrĩkanĩra makĩoya na mĩhĩtwa atĩ matingĩrĩa kĩndũ kana manyue matambĩte kũraga Paul. Nao arĩa marĩ o Ndudu ĩyo makĩkĩrĩte 40 magĩgĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri makĩmera atĩrĩ, nĩtwĩohete na mwĩhĩtwa mũnene atĩ tũtirũma kĩndũ ona kĩ tũtambĩte kũraga Paulo. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Gladys, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani. And asante Elder Martin and Gladys kwa kusoma vizuri. Tusimameni studio. Ngai nieruhagia irekanĩro. Alafu tukaribishe mhubiri. Praise and worship. Igateka keru kureliwa nadone kirima kana duma siakumbugiria gioka kuigia todo gayetagwo mutoria nerire Iburaimu na Moabu yukaige atajata cia matuine rurere karathimo ni undu waku nake Iburaimu akimwitikia Gaya gitanoksi wake matuko mathira magucoka nĩagoka na mbarathi njerũ gwothe na nyũmba ĩrĩigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango 12. Daudi nĩgĩtina kĩonokio nyũmba yake nĩgathekio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ gwothe na nyũmba ĩrĩa igire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango 12. Matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ gwothe na nyũmba ĩrĩa igire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango 12. Tuketi. Today is a great day. Mothe nĩ mũthenya wa mwanya mũno turoka gũcokia ngwatanĩro itũ na Ngai na ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ arĩa marokĩte kiumia kĩu kĩrathirire. On Friday we had a teaching, on Friday we had a teaching, on Thursday o tũkĩharĩria ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro wa mwanya. Wĩra wa Ngai ti oro ũguo nĩ ũharagĩrio nĩgetha ũthere ũguo ũtherete ũmũthĩ ti kũkĩharĩria. So we thank God for this great day
even today, as we have our great preacher, Elder Dorcas, bringing us the issues of covenant. And we know that we have 5 or more covenants. Before you pray, we pray. Ati Adamu na Hawa makirwo mutikanaria muti uyu na inyi mwaraga kuria muture wega muture paradise. Na gwiciria ithuothe twendaga gutura paradise. Niki kigiragia no kuria itunda riria no gwika undu uria utari guo. Weka undu uria utari guo keherio gikeno-ini, ukeherio thayu-ini, ukeherio maundu-ini. Mwathani aroguteithia arondeithia gwika uria kwagiriire nigetha ndukarutwo nja ya mugunda, nja ya gikeno, nja ya uhotani, nja ya wega wa Ngai. Na Ibrahimu akirwo numirira ndukae gutigana nani, numirira. Na agitwarana nake atari mwana, no Ngai akimutungata ihinda riake riakinya akimuhe kirathimo giake. Turerwo ni roho wa Ngai umuthi tumurumire. Follow God, tiga kurumirira andu anyu kana maundu maku ni meguthira. Tonga ukaga no gathira, indo ciukaga na igathira, no wega wa Ngai ni ugutura. Rumirira. And Ibrahim followed. And what happened? He became the father of great nations. You can also become a great success in your endeavors. Moses araheo mathani akerwo mane mathani rumirirai, na icoka akimaguithia ni undu wa kurakara. Na no tuguithagia ni kurakara itumi-ini itiganite. Tukaguithie kihiko giaku, tukaguithie ngwatano yaku na Ngai, tukaguithie district yaku, tukaguithie wira-ini uria urutaga, tukaguithie biashara yaku ni undu wa kurakara na mang'uri ikara wendo-ini wa Ngai. And then we have the messianic covenant. There are many, but Kristo ni okite nigetha tugie ngwataniro nake, tugie ngwataniro nake ithuĩ ni imetosha. Hiyo imetosha, hatutaki ingine, hiyo imetosha. Kuwa na Yesu imetosha. Na utuoka kuigua uria Ngai ekwenda gutwira. Our dear sister, we are so grateful to have you here. And the skills that God has put into your heart, the wisdom He has put into your heart, feel free to communicate it for His grace. Let's pray. Mwathani, tondu we niwe Ngai hamwe na ithuĩ, nitũĩ wega gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũtarĩ ho gĩtũmi-inĩ kĩa maũndũ mothe. Na nĩkĩo watũrehe ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩgetha tũgoce rĩĩtwa rĩaku na tũgũkumie, na mũno makĩria tũgĩe ngwatanĩro ĩrĩa yagĩrĩire gatagatĩ gaitũ nawe, na yagĩrĩra ũhotani wĩ mwena witũ. Gĩtũtungatĩre nĩ twagũthaitha, ĩtĩkĩra tũigue mũgambo waku, hingũra ngoro citũ nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ tume different people, tume andũ mekwenda gwathĩkĩra mũgambo waku, andũ mekwenda kũũhingia. Mwathani twagũthaitha ũkĩaria na ndungata yaku na ithuĩ, mũmũrathime no tũrathime ithuothe, tume gũkũ twĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene, tume gũkũ twĩna ũhotani waku. We nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, tũtarĩ nawe tũtirĩ handũ tũngĩthiĩ. Gĩtũtware nĩ twagũthaitha, ngoro citũ nĩ twacihingũra kũrĩ we. Aria hamwe na ithuĩ, tumenyithie wendo waku, na nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Thank you. Karibu sana. Thank you. Mwathani arogocwo. Praise God. Geithia yuguo. Njĩtagwo Dorcas Mwaũra, na ndĩ mũhonoku nĩ ngenagira Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo ũcio wa tene na tene na gũtwaranaga hamwe naniĩ. Nĩ ũndũ wa geni, niĩ ndĩ wa kanitha-inĩ ũyũ, I'm a member of this church, na nĩ ngenagira Ngai nĩ gwĩtanio na kanitha ũyũ na kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Praise God. Irocioge. Today is Covenant Renewal Sunday. Tũkire kwĩyerohia mĩhĩtwa itũ. Ndĩmwĩre ũguo tũrahunjia na inyuĩ mũthĩ. Tumepoeka. Ta rora ũcio ũngĩ ũmwĩre you are looking good. Rora ũcio ũngĩ nake ũmwĩre you are looking good. But I'm looking better. Ndwanĩrĩre hau. Ngai Mose ndwĩre Samson he's looking good and you are better. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Sermon itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, it is a deliverance sermon. It is a deliverance sermon. Koguo nĩ kũrĩ na gũkũũrwo. Tera ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ na gũkũũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondu through kwĩranĩra na Ngai mũndũ nĩ akũragwo. Na no wĩranĩre na mũndũ. Eki mũndũ no akwende acoke akue
kana kumene oguo etiguo mundu no akwende acoke akomene oguo tuhu no Ngai witu arauga ati mundu uri ungibunja kirikaniro giake no uri ungicenjio tuko kana acenjie muthenya mwathani arogocwo gutire mundu ungicenjia kirikaniro uria Ngai augite grace nobody can change that. Praise be to God. Na ithuĩ rĩu tũkire nĩgetha twĩnyitithanie na ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ tondũ Ngai ariricaga a promise twetĩkĩra kwĩnyitithania nayo ĩgatuĩka kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Na nĩ twathomerwo wega, twathomerwo ibuku rĩa Act, nataka kuanza nyuma, twathomerwo ibuku rĩa Act na twaigua atĩ nĩ kũrĩ andũ manyitanĩte marĩ 40 na makiuga matingĩrĩa na matingĩnyua Paulo atakuĩte. Mwathani arogocwo. Ona rĩu mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga makanyitana makauga ndingĩrĩa na ndingĩnyua wa mũtonga atathirĩte washindwe katika jina la Yesu Kristo. Tukire kumera washikane wasishikane, we stand by the covenant of God. Mwathani arogocwo. Tũrarũgama na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Praise be to God. Andũ nĩ marĩkanagĩra makauga kĩhiko kĩu ona kĩanyitithanio kĩgongona-inĩ haiwezi dumu. Family yo ona ĩngĩikara atĩa itasarabatika. Na ninataka tufanye kitu inaitwa self search. Ĩno cio ngĩ self search. Twe search ithuĩ enyewe tumenye nĩ irekanĩro irĩkũ cianarĩkanĩrwo against our lives. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ nyingĩ, kũrĩ andũ maugĩte ndũngĩkinyia mwaka ũyũ na tuko kwa sababu ya Yesu. Kũrĩ andũ maugĩte ndũngĩgĩa mwana na uko na watoto kwa sababu ya Yesu. Kũrĩ andũ maugĩte ciana ciaku itigũthoma na nĩ ithomete na iria itegũthoma na igũthoma nĩ tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Nĩ kũrĩ na irĩkanĩro nyingĩ na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũtanoka kũrenew kĩrĩkanĩro gitũ na Jesu Kristo tũcibunjange. Rũcio ũngĩ tũkire kũbunja irĩkanĩro ciothe cia ngoma. We came to bring them down in the mighty name of Jesus Christ. Tuge gũtirĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũgama mũtũrĩre-inĩ waku, gĩkũrũgama mũtũrĩre-inĩ wakwa kĩrĩa gĩtagwo the evil covenant. Mwathani arogocwo. Judas agĩtũra na Jesu Kristo atwaranĩte ndoka agĩthiĩ akĩrĩkanĩra na the high priest atĩ ũrĩa ndĩrĩthiĩ mumunye. Tero ũcio ũngĩ kũmumunya ti kũmumunya guothe kwega ta mwĩrĩ ũguo. Elda Karaja kuja na Elda Joe tuhubiri. Mũndũ no akũgeithie wega ena ngoro njega no nĩ kũrĩ ũngĩ ũrakũgeithia na thaa iria kũnyitĩte ũũ anatabiri mambo mabaya kama ile ilitabiriwa na Judas. Tuikare mbarikiwe sana. Mutikanageithanie hivyo hands in the mighty name of Jesus. Praise be to God. Ati akĩrĩkanĩra ũrĩa ndĩrĩthiĩ mumunye makĩrĩkanĩra taro cio ũngĩ makĩrĩkanĩra ũrĩa ndĩrĩthiĩ na mumunye ũcio nĩwe. Tathikagĩrĩria ũrĩa ũrageithio nĩ ũcio ũngĩ. Tero ũcio ũngĩ tathikagĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ na majudasi gatagatĩ gaitũ marĩkanĩire angĩ makorwo makuĩte maroho moru agĩũka kũrĩ we anakusambazia ugonjwa, agĩũka kũrĩ we anakusambazia kulemewa. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Etagwo evil hug and evil kiss. Makĩrĩkanĩra makiuga Paulo matingĩrĩa matingĩnyua. Nĩ mũĩ andũ a ngoma nĩ mekaga fasting. Tori ũcio ũngĩ nĩ ũĩ kwa ngoma nĩ mekaga fasting. Aya marĩ andũ a ngoma mekĩte fasting nĩgetha ndungata ya Ngai ĩkue. Praise be to God. Magongona mothe manarutwo
iguru ri muturire waku, iguru ri ciana ciaku, iguru ri mawira maku. We bring them down in Jesus' name and decree that they shall rise not again in the name of Jesus Christ. Gotire hendege makabarara. Ni tondu turaigirira kigongona kia Ngai. Na no kio kirugamaga iguru ria magongona mangi mothe. Praise be to God. Tondu riria Jesu akuire mutharabaini akiuga mothe ni mathira. Turauga mothe ni mathira. Muthenya wa mothe maria maturite matumite thutha. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Kuna mtu kwa Biblia dada turari uhoro wa different types of covenant. You can make a covenant with God. Na nitugire githungu twauga a covenant is an agreement or a contract between two or more. Mwathani arogoshwo. Twacoka twauga a covenant is a high level of relationship. Twacoka twauga a covenant is the root. Ni njira iria Ngai ageragira agiuka kuri andu ake. Mwathani arogoshwo. There are different types of irekaniro ciana rekanirwo ni kuri kirikaniro kirekanagirwo ni mundu na Ngai. Ero cionge kirikaniro kirekanagirwo ni mundu na Ngai. We mwenyewe ukarikanira na Ngai waku. Ni kuri kirikaniro kirekanagirwo ni mundu na mundu uri ungi. Mwathani arogocwo. Ni kuri kirikaniro Ngai arekanagira with the elements. Tondu Biblia irauga atiriri ati otoria gutire mundu ungifunja muthenya kana funje utuko. Ni tondu Ngai ena kirikaniro no tuko ati gwakinya utuko gukagia nduma. Tondu God created the world by the covenant. Ati twiragwo he called the host of heaven. Akimera ndeke itobe makiomba gukigia nduma gukigia muthenya akigayania mai. And nobody can change the covenant of God. Gotire mundu ungicenjia ondeo. Arogi mana kusanya mana kama undu manene no gutire uri wahota gucenjia tuko akaotua muthenya. Gutire wanahota gutua muthenya utuko. Gutire wanathamia mai haria Ngai ekirire. Praise be to God. Kwa gutire mundu kirikaniro kiria we ukire uwe ni kiondoka kurikanira. No man can change it. Praise be to God. Kwa Ngai no arekanire with things. Mwathani arogocwo. Nake mundu tauga no arekanire na mundu na no arekanire onake na indo. And we see in the book of Job chapter number 31. Is it 31? Job akirekanira na maitho make. Kiuga ndarekanira na maitho makwa matikarora tuiretu last free. It is the Bible. He made a covenant with his eyes. You can also make a covenant with your leg. Agiko maguru maku na mama gutwaraga waganuine. You can make a covenant with your agikoro moko maku na mama hutagagia dosiene ugayekora we moishi. Today you can make covenant with your hands. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Kiuge kutero cionge kiuge kuhetithagia. Tutigugitinda tukiuga indo imwe to imwe itinge kiuge guku. Tamwira kiuge kuhetithagia. Make a covenant with it. Okay, rekumba mothe. Ndukuhitithia ringi thiini wa ritwa ria Jesu. You can also make a covenant with a praise. Andu ni mamekaga covenant with a praise. Na ukamegio ukahora. Mimi nimeishi umoja miaka mingi. And I made covenant with the umoja. And I find myself gethie kugura irio umoja. Washira ne onyonaga. It is a covenant with the praise. Praise be to God. Tori ucio ngwene irekaniro iriku umikite muturire-ini waku kana ni iriku akorire kwanyu tondu ni kuri na irekaniro nyingi. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Tukire kufunja irekaniro iria ciari aitu marikanire
cigiragĩrĩria tũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ irekanĩro ciarĩkanĩirwo nĩ aciari na nĩ igiragia tũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ irekanĩro ciarĩkanĩirwo nĩ thũ na nĩ igiragia tũthiĩ na mbere. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Unapata kwa familia kuna spirit of stagnancy. Matiumaga harĩa marĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kiugaga aya matigakĩrahana. Mwathani arogocwo. Wetu rĩu nĩ nguga gũkũ. Sijui kama ilikuwa covenant. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩaragia kĩugaga family ĩno ndĩkĩraga form 4. Mwathani arogocwo. And the first born came form 4. The second born and tutiakĩrĩ andũ akĩgu mũno. Akora mũndũ wa Miss University Grace na twĩrĩ no he kĩndũ kĩaragia kiugaga gũkũ mũtigakĩra kĩ. Tigai kũndora ũguo na kwanyu gũkĩre maũndũ marĩa maragia. Iko ile inaongea. And we all of us, imagine Benson, we are 8 in a family, all of us, na tigo kega. Somebody would miss with 1 point. Kwa uneko kega, bwana washira. Me and my brother one day we sat down. Rusiana na ine na hire ciana cia wa sister na cio cia kinyoa. Tokiugasa. Ona we mothe ndirenda ugia sa. Maroho imetukalia sana. Tokiuga maroho maya ne matuikarĩire muno. We prayed, we fasted, we called everybody in our family and we broke the covenant. Mwathani arogocwo. And my brother, he's older than me. Akiuga ni ndirajia guthie university. He stepped in there and he opened doors for our children. Praise be to God. Onawe no urugame muthenya wa mothe uge nenie nderuta ta igongona ta uria Daudi erutire akiuga nenie ngorwa na Goliath ndoerere rũrĩrĩ rwitũ. You can stand in the gap. Mwathani arogocwo. Uge nenie ngorwerera family. Kũu tũhinyĩrĩirio, kũu tũikarĩirwo. Werutire uge I will fight for our families. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Tumesomewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na tumesomewa vizuri and it's so self-explanatory na nĩngwenda kwaria mũno rĩu ndikĩrĩte ũhoro wa magongona na nĩtwehutĩrio nĩ mũchungaji atwĩra there are 5 major covenant na nĩtũmoe nĩtũĩ Ngai arĩ na kĩgo nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro na Ibrahimu. Ithe tũtiũĩ Ngai arĩ na kĩrĩkanĩro na Ibrahimu. Na Ibrahimu rĩrĩa magĩire kĩrĩkanĩro in the book of Genesis 22 Ngai akĩmenya I will test this man. Akĩmwĩra ndĩrenda ũhe your only son. Your only son. Praise be to God. Kaelda joy agithire kaelda joy. Akiuga your only son. Nderire Sara. Tero cio nderire Sara. Kũrĩ andũ tekwĩra, tero cio kũrĩ andũ tekũhe ũhoro. Kũrĩ andũ gũtigana nao. Imagine Sarah was the wife. Lakini hakumwambia tondũ nĩamenyire nikimwambia atanizuiri. Atafanya nini? Unajua ni nini imekuzuiria? Nĩgũthiĩ ũkĩheaga andũ othe ndeto. Tero cio nĩ kũhe andũ othe ndeto. Kuna watu watakuzuiria. Sara ndangĩetĩkĩrire mũriũ amenya ũrĩa tũrĩte atarĩ mwana athiĩ akarutwo igongona. Ibrahimu ndamwĩrire. Ibrahimu akĩoya ngombo. Rũgama hau elda. Akĩoya ngombo, akĩoya ngũ. Agĩthiĩ akinya thĩ wa kĩrĩma. Agĩtiga ngombo na bunda. Rũcio ngĩona ngombo na bunda nĩtũgũtiga. Unajua kuna watu wamefutana na punda na ngombo matũraga makuru nĩ matigagwo kĩambata kĩrĩma-inĩ. Ona Jesu ndambatire kĩrĩma-inĩ na arutwo othe. Nĩ amatigaga agathiĩ na atatũ na agacoka agakinya handũ agatigana na acio atatũ akaingĩra ehika. Where there is a sacred place where you shall enter alone. Praise be to God.
hando kuingira wihika na hindi iria mathire atiga ngombo na ngu anyita mũriũ sadaka tero cionge mũriũ sadaka sadaka ikianjia kwaria sadaka igikatia ikiuria terere sadaka ikiuria to ni twathiĩrĩ mwathani arogocwo twathiĩrĩ hambũri ya kũruta sadaka ĩrĩa ũkire nayo mũthĩrĩ is it speaking tori ũcio ũngĩ nĩ ĩraria sadaka ya Ibrahimu ikaanza kuongea. Sadaka yako siku ya leo ile umeleta katika madhabahu ati nigetha weruhie kirikaniro ri niraria mwathani arogocwo ndenda wike self search etagwo self search weyurie kiria ndeheire Ngai is it worthy is it speaking kindu kirakuria tiriri kesia tondu ni waruta ngiri twendire rucio tukaria ki iyo niyo sadaka iria ndiraria horo wayo the sadaka that is talking tondu ni warehe ngiri 50 na ndurikitie kuriha P.C.E.A Benson ri P.C.E.A tukuriha naki tondu ni warehe ngiri 10 nyumba na ndurihete ukuriha nyumba naki iyo ndio sadaka ile inaongea. Mwathani arogocwo sadaka ĩrĩa ũraheire mwathani mũthenya wa mũthĩrĩ is it speaking? Mwathani arogocwo. Praise be to God. Sacrifices nĩ irehaga Ngai ikamuharũrũkia. In the book of 1 King chapter number 3 we read a story of Solomon. Rĩrĩa athire Gibeon akiruta sadaka ati thakame ĩgĩitĩka ta rũĩ Ngai akiuma igũrũ akiharũrũka. Tori ũcio ũngĩ kĩrĩa ũrehire Ngai rĩ no gĩtũme aharũrũke mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe tũtiuga tũkire kũ renew covenant with the sacrificial giving kĩndũ kĩragũtura kĩndũ kĩraria kĩndũ kĩngĩtũma Ngai aharũrũke. Kiu ureheire Ngai ri no gitume aharũrũke. And we know what happened. Ngai aharũrũka nĩ tũĩ erire Solomon njĩra kĩrĩa ũkwenda. Ta imagine Benson uruteire Ngai igongona akaharũrũka agakwĩra njĩra kĩrĩa ũkwenda. Mwathani arogocwo. May God touch our hearts and our mind na tumenye secret ĩrĩa ĩ haha. Abraham wakati alijenga madhabahu katika kitabu cha Genesis 12 aka madhabahu haria kire madhabahu athie aikara miaka mingi gacoco gake getagwo Jakubu gakihitukira handu hau na gagikoma ho. Mwathani arogocwo. And the angels of God come down and up, they descend and ascend. Sadaka ĩrĩa ũrutaga rĩ si tu siku ya leo no itume ciana ciaku cione Ngai. Tori ũcio ũngĩ sadaka ĩrĩa ũrutaga no itume ciana ciaku cione Ngai. Nĩ njũĩ gĩkĩ mũtingĩtheka atĩ agĩkoma araika makĩambata magĩikũrũkaga nĩ tondũ nĩ harĩ kĩgongona gĩakĩtwo nĩ guka wao. No to inherit kigongona kiega na no to inherit kigongona gitari kiega. Tori ucio ungi kwanyuga ite kiega kana gitari kiega gutire mundu toi kwa sababu unajua vile mnaenda, unajua kama ni covenant mzuri ilikuwa ama ni covenant mbaya. Praise be to God. Ategagikoma araika makiambata magaikorokaga kiroko tugire atiriri kuna sadaka ilitolewa na mama mmoja alikuwa anaitwa Dorcas na agitumira andu tufurana akimatumira mwaka umwe miaka iri miaka mingi iri eteragwo and she was not getting tired but one day she died.
Mwathani arogocwo. And when she died, atumia aria makioya tufurana makiumira fara makiuga Dorcas must come back. They were demonstrating to God and to death. Imagine Eunice. We had the kaine ni ole kendo kenge kwalereria torio cionge kana ni ale kendo kenge mwalereria ni ale andu mangerogama mauge no, this cannot happen to this man, this cannot happen to this woman. They demonstrated and said she must come back. Gweraga muchungaji, it is the only demonstration in the Bible. Praise be to God. Kionde kwa negwaria uhoro wa magogona muno maria maneruterwo. And one day David agikorwe bara-ini. Ndero cionge agikorwe bara-ini. Na riria akorirwe bara-ini akinyota muno. Anyota muno. Jeshi yake, it was the first jeshi ya David. Akimera leo nie ngukua ni kunyota. Arume atatu kuma jeshi ya David magitwekania kambe ya Afilisti. Na Afilisti riria monire ogwo makirigwa ndwaya kai mena urume ohana atia. Reke tuone uria marenda gwika magitwekania magitaha mai. Riria mareheire David mai ndari kindu kingi tero cionge ndari kindu kingi. Ageita mai maria mundu uri ugukuaga ni mai ageita mai maria magitweka sacrifice. Ngai akimuhotanira bara-ini kirio rehete akorehete ta mai mau ma David utari kindu kingi wetigeirie ndenda gukwira atiri muthenya wa mothe Ngai ni arakuhotanira bara ciaku. Mungu anakushindania akimuhotera ndari kindu kingi gia kuhotha gia kwirutira no mai mau atigetie hanini akue akimaita thi. Praise be to God. Kwe magogona mage manarutwo magatweka magutuoha ona magatweka magutuhinyiriria. Kwe mundu wetagwo Jefitha ndirenda tuthome Bible ndiragweta ogwo nigetha mundu ni eguthie sachere athome ni undu wa time. Na Jefitha thire bara-ini akira Ngai wahotanira bara eno kiria gikandunga I'll sacrifice it for you. Na riria inukire his only daughter agiuka akimutunga and he sacrificed that girl. Ni maundu maigana manerira Ngai kanitha-ini uyu torio cionge ni uri vows wana make utarihite in this church. Ni uri vows wana make in the family utekite ukiuga negwirutira negwikona kanitha-ini uyu ukiuga ndireroraga family yakwa ona ndumenyaga mariaga ki. Praise be to God. Ukiuga niguthomithia ciana ciakwa, you have never paid school fees for them. Praise be to God. Ni maundu maigana wanehita nikio tukire twire Ngai tuohere tuambie Mungu atusamehe. Nikio ciana cia Israeli ciathie igikinya handu ikiuga Ngai we niwe utukinyitie haha nitucamanitie na maundu maingi na nikio twina itumi ciothe cia kuga uri Ebeneza ati ni uhotani waku. This far God, it is you. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Niwe utukinyithitie haha nitwagwita Ebeneza kira gatho kuma ngoro-ini kwana nitutwaranite nutangiuga nimatwaranite wega na Ngai and you are in this place. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Ungigia kirikaniro na Ngai ri ni maundu mariku mekikaga. Ni maundu mariku mekikaga wagia kirikaniro na Ngai. Tugire atiriri kiroko ungigia kirikaniro na Ngai ri Ngai atwekaga hostage ana wewe unakuwa a slave. God become a slave also.
anakuwa hostage, akanyitwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndangĩhota kuma tondũ arauga niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa no nginya hingie, koguo twĩkaga tarĩ njera ya kĩrĩkanĩro kĩu. So if you do your part, God will do his part. Praise be to God. No maita maingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbĩrĩte tũkaremwo nĩ gwĩka part itũ, no Ngai arũgamĩte o harĩa etereire to fulfill kĩrĩkanĩro gitũ nake. Mwathani arogocwo. He became hostage. Ũndũ ũngĩ wĩkĩkaga rĩrĩa twagĩa na kĩrĩkanĩro na Ngai, Ngai nĩ aunaga mawatho. Tera ũcio ũngĩ Ngai nĩ aunaga mawatho. And this is what he did to David. Rĩrĩa Daudi ehirie ona ehĩtie tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩhumbĩraga a multitude of weaknesses, kĩamũkunĩkire gĩgĩkunĩka weaknesses ciake, na Ngai akĩhĩta akiuga tawa ndũkaga nyũmba-inĩ ya Daudi. Nĩ ũrĩ ũndũ wĩkĩte ũngĩtũma Ngai akũhithe. Tori ũcio ũngĩ tondũ nĩ mũkirire mũno, kana nĩ arĩ ũndũ ekĩte ũngĩtũma Ngai amũhithe. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa Ngai ekaga nĩ abunjaga protocols. Ĩno ũcio ũngĩ Ngai nĩ abunjaga protocols nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro, akabunja protocols. Kũrerĩtwo no nginya gũthio na gũkũ, Ngai akauga aca nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro nĩ gũgũthio na gũkũ. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Tera ũcio ũngĩ nĩ wega kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, because when you have a covenant with God, you have assurance of where you are going. You have a sure bet atĩ ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũgũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, tondũ wagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai twaigua petition are granted. Ngai nĩ akũheaga kĩndũ gĩtagwo bargaining power. Wĩna kanya ga gwĩtetera, na nĩkĩo Hezekia rĩrĩa erwo nĩ egũkua tondũ nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro he ũndũ ekĩte, agarũrũkire rũthingo-inĩ akĩtetera agĩkũhe na bargaining power. Nake Ngai tondũ nĩ hostage, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩekire no kwĩra ndungata yake coka ũkuo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. No ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ ũkaĩre Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro akũiguĩre tha. Kĩrĩkanĩro no gĩtũme ũiguĩrwo tha. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Tauga nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na mũndũ, na no ũrĩkanĩre na mũndũ ũthiĩ wega, na no ũrĩkanĩre na mũndũ ũthiĩ ũru. And in the Bible we have a covenant of David and Jonathan. And David and Jonathan was the son of the king, so he was the prince. Nake David ye haha nĩ aitĩrĩrio nĩ maguta no nĩ etereire, koguo marĩ monaga njĩra igĩrĩ, makona atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ nĩ prince, koguo prince no atuĩke mũthamaki, nake Jonathan akona aca ũyũ nĩ araitĩrĩirio maguta koguo no atuĩke mũthamaki. Na makĩgĩa na kĩrĩkanĩro, meragwo makĩgeithania, magĩcenjania mũkwanjũ, magĩcenjania mũcibi, magĩcenjania nguo. Daudi kamwana ga kũrĩithia gagĩkĩra nguo ya ũthamaki. Hallelujah. No ũgĩe kĩrĩkanĩro na mũndũ, mũtũrĩre waku ũgarũrũke positively or negatively. Magĩtema thakame ciao igĩtukana. Praise be to God. Nĩ andũ arĩkũ wĩna kĩrĩkanĩro nao? You know, mzungu alisema show me your friends and I'll tell you whom you are. Arata aku nĩ arĩkũ acio thiaga nao nĩgetha tũkwĩre who you are. Mutumia ahikaga akahika daima kĩndũ, no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũu gĩgatuĩka gĩake. Wacaragu ũgathiĩ ũtarĩ kĩndũ gwa caragu gũgĩtuka ũgakorwo nĩwe mwene indo. By covenant. Covenant can transform your life.
Mwathani arogocwo. Praise be to God. Kĩrĩkanĩro no gĩgarũre mũtũrĩre wa no kũgarũre mũtũrĩre waku. Nataka tusimame, naona chairman ile jicho ananirushia hapa hata kama sijamaliza, lakini nataka tusimame kwa imani. Tusimame na uko pahala hapo nibekora he handu wina kĩrĩkanĩro gĩtarĩ kĩega, nibekora he kũndũ kwanyu kwarĩ na kĩrĩkanĩro ta kĩu ndamwĩra kĩarĩ gwitũ gĩatũhingĩrĩirie. Maybe ona kwanyu nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩanarĩkanĩrwo imewazuiria, kwa irĩkanĩro irehaga mĩrimũ, kwa irĩkanĩro irehaga kũhinyĩrĩrio. Ukiwa uko pahala hapo, ndĩrahoya ũke haha mbere nĩgetha tũbunjange tũgĩthiĩ kũrenew kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Uko pahala hapo kwanyu ni ũraigua piũ nĩ ma nĩ kũrĩ kana we mũtũrĩre-inĩ waku. Eldajua rĩrĩa arũgamire haha kuoya sadaka augire akorwo nĩ ũramenya wanagĩa kĩrĩkanĩro na ngoma, na tulikuwa tuingi twanarĩkanĩra na ngoma. Watu washaenda kwa waganga, watu washaenda kwa wanabii wa uongo, tushaenda kwa makanisa ya uongo, and we are here and we know that it is a high time. Uke haha mbere tuhoe hamwe, usiogope, usiangalie mwenzako, wewe jilete. It is you and your God. We haukwanyu mĩrimũ ya sukari, ya blood pressure, ya cancer, ne werani nado. Tafadhali, this is the day the Lord has made. Na Ngai arauga we shall rejoice and be glad on it. Nĩtũgũkenerera nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai, ti tondũ wa ũhotani wa mũtungatĩri, ti tondũ wa ũhotani wa elders. It is because of the victory of God. Uko pahala hapo, usiogope mwenzako. Ndugetigire mũndũ, we nĩ wewe kwanyu, nĩ wewe mũtũrĩre waku ũrĩa wikarĩte, ũrĩa hinyĩrĩirio. It is a high time. Uke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩre Ngai, I surrender to you. Mwathani ndasurrender kũrĩ we ũbunjangaga icoki ciothe, ũtuangaga icoki ciothe, nĩwe ndoka kũrĩ we. Jilete tu kwa madhabahu, jilete tu kwa madhabahu. Ndukanatuĩke mũndũ wa gũtuĩka appointed. You know, unajua kuna watu wako appointed na kuna watu wako anointed. Na nĩ wega kwĩyũragia, am I appointed or am I anointed? Tondũ andũ arĩa appointed no masukumirwo nĩ mũndũ, no andũ arĩa maitĩrĩirio maguta nĩ Ngai wanajipeleka. Na madhabahu iko na nguvu. Nataka ujipeleke mbele za Bwana. Era Ngai, I surrender to you. I break any kind of covenant that has been made on my behalf, that has been made in our families, that I personally have made in the name of Jesus. Era Ngai no ahera kowana igera kowaneka. Oh, Rima Shanda Rabasheke, in the mighty name of Jesus. Jipeleke mbele za Bwana. Tunafunja kila laana, kila covenant, kila barrier, kizuizi chochote. Kama Shandaraba. Oh God, we destroy every covenant. We pray that God, you shall consume it with your consuming fire. Oh Lord, Rikamashandaraba. You bring liberty at your people. Bring liberty, Jehovah, to their families and to their businesses. Jehovah, tukiti Jehovah Mungu, heaven will speak. May heaven speak upon them in the name of Jesus Christ. Surrender yourself. Surrender yourself to God.
macokici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Zote maroho zote zimekalia watu wako Bwana siku ya leo Jehova, may you visit them divinely as you have promised us, oh God. May you open up doors and windows of heaven. Oh Jehovah, Father, you have said that you shall fight our battles. May you fight their battles. Fight for your servant. Fight for your people, oh God. Deliver them, Jehovah. Deliver them from any kind of captivity. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe ni msaada. Wewe ni msaada Bwana. It is only through the salvation. Ni kuhitukira tu wetekera Jesu atuike muhonokia, atuike wa gutawara miturire witu. Koguo akorwo we haha hamwe na ithwe na ndwetekerete Jesu, it is good to give your life to Christ Jesus. Twena mundu we gatagate gaitu ukwenda kuheana muturire wake he Jesu. Tuko na mtu katikati yetu, twena mundu ukwenda kuhe, that is the only way. Jesu arauga nowe njira we haha na nduheanite muturire ona kana wikarite kuuthe na ndwetekerete Jesu atuike muhonokia wa muoyo waku. This is a high time. This is a high time, mchungaji. It's a high time. Natokamenya, we have our prophet here with us, and I want to finish by saying your prophet is your prophet. Your prophet is your prophet. As we commit our lives to God, you cannot change anything on your own. You cannot bring anything forth. It is trusting and committing yourself to God. He knows you are today, you are tomorrow, and the days to come. Every part of your life holds in Him. Let's not doubt God. He has given us an opportunity to come before Him. Make the benefits of this moment. Speak to Him. Tell Him exactly what it is that you're feeling about your future. You know your heart better than anyone else. There's nothing hidden before God in your life. Don't come to the church. Don't come to people. Go to God. You'll find hope. You'll find your grace. Haha niho haguka. Uitururira Ngai ngoro yaku na meciria maku. Ni arakuona nigetha uinuke muhonu. Uinuke na thayu. Uinuke na kirigiriro. Let your sacrifice, let your commitment today, what you have vowed to do today, may it firm, may it hold firm. Ugo woiga ni ugwika mbere ya Ngai, ni arakuigua ni arakuona. Ugo woiga ni ugutiga mbere ya Ngai, nigetha wike maundu ma utugi na mawega wake marumirire. Reke maguru kania maguru maku guthie maundu-ini matari kiene. Kania maitho maku kuona maundu matari kiguni. Kania matu maku kuigua ndeto ciene uiguage kirathimo kia Ngai na wega wake. Kania kanua gaku kwaria ndeto itari kiene itari thime. Kania ngoro yaku gwitikia maundu ma maheni. Kania meciria maku gwiciria maundu matari na umithio. Umuthi ni muthenya wa mwanya. Umuthi ni muthenya wa bata mbere yaku na mbere ya Ngai. Ukiuga ni wakania maundu matari kiene. Na igongona riria ukuruta muthenya wa umuthi, reke riarie, reke rikuhe kiria utari nakio. Abraham akiruta nakio githaka gikiaria akiuga ndurume ĩ haha. Ona
ruta ngoro yaku na meciria maku kwĩ Ngai na nĩekwaria. Nĩekwaria nĩ ũndũ wa mũciĩ waku ndũgũthira. Nĩekwaria nĩ tondũ wa mũthuri waku. Nĩekwaria nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ngai nĩekwaria. Nawe eka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũtarĩ na nganja na ũtekũringĩrĩrio nĩ kwenda. Abrahamu akĩenda nake Ngai akĩaria. Akĩmũtuga akĩmũhe. Tũraria kũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Inĩra Ngai nĩekwaria. Tungatĩra Ngai nĩakwaria. Dorcas akĩka maũndũ ma ũhotania, agĩtuma maburana, na Roho wa Ngai ona akuĩte akĩaria. Kũririkanwo tũteithie gwĩka ũndũ ũngĩtũma Roho wa Ngai arie igũrũ ritũ. Let the angels demonstrate to come and shower you with blessings. Tutiũkĩte oro ũguo haha. Ndũnoimĩra woneke kana wĩiguĩke. Umĩmĩra tondũ wĩna wĩtĩkio nĩguo ũkũgarũrũka. Maũndũ nĩ megũcenjia. Maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ti ũndũ wa hinya kana ũhoti waku no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩekũgarũra maũndũ ma ira matuĩke ma ũmũthĩ namo ma rũciũ makwagĩrĩre. Nĩ ũndũ wa gũtũma Ngai arie agwete nayo ndũrũme yaku nĩ ĩigĩtwo. Ũhotani waku wĩ kando na nĩ ũgũka. Gĩkeno gĩaku nĩ gĩgũka. Thayũ waku nĩ ũgũka. Ũhotani waku wĩ njĩra-inĩ. Neana ngoro yaku kwĩ Ngai. Neana meciria maku kwĩ Ngai. Rekia. Tiga ngombo kũrĩa kĩanda. Tiga ndigiri. Tiga mathĩna. Tekia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩgetha ũkinye kĩrĩma-inĩ. Arie, agũtungate na akuongerere wega wake. Ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ. Mwathani aromũteithia, aromwĩka wega, aromũkinyiria kĩrathimo gĩake. Ngwatanĩro yaku na Ngai yagĩa, namo maũndũ macio mangĩ nĩ makũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Arĩ igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno, arĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno, arĩ igũrũ rĩa mawĩra mao, arĩ igũrũ rĩa biacara ciao, arĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩonanie na kĩrathimo na nĩkĩo rĩu nginya hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Pigieni Bwana makofi. Good. Asante Elder Dorcas for the powerful word. Mpigieni makofi. Good. Tutupatiane sacrifice ambayo inaongea. Ambia mwenzako the sacrifice that can speak. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna sacrifice unaweza leta haiongei, ni hafifu sana, haiongei, haikuambii na sasa hii umepeleka yote ya nini? Clap for the Lord. Najua kuna mambo mawili, kuna wale watu hawakuingizwa kazi last year, hao tutaingiza baada ya offertory. Kwa hivyo wakati huu ninataka kuinvite Elder Njue akuje atuguide bahali tutaenda hapo pengine. Thank you Elder. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muri okuo. Na kama unaona bwana yako mahali amekaa ama bibi yako, unaweza enda kumuuliza tuongeze ama tutoatoe. Bwana asifiwe. Mama no kolomu vagire wone giki gitikwaria atire bata. Kana tiguo unakavole kindu gikwa. Bwana asifiwe. Najua masaa yetu imeenda na najua district tumejipanga. Kwa hivyo mtaturuhusu tutaenda haraka sana kwa district zetu. Kwanza tutaanza na tithe. Hiyo ni paying of the tithe. Hao ndio tunaanza na wao. Tukitoka hapo tutaenda wale wako na Thanksgiving. Kingine chochote tutaiweka katika covenant renewal na tutaenda na district. Na kwa ajili tu nikisema tulete wote district, najua tumejipanga na kuna vile mmeeleanwa na Mungu na kama district yenu. Sitaki niwanyime hiyo nafasi. Kwa hivyo nawaomba kirathimo kia mwisho tukoyo ni mutungatiri. Koguo wale indo ciaku woimagara ni uguthio tena kirathi kia mutungatiri. Bwana asifiwe.
na niwe mwene kigongona giki na niguo twelo kigongona nikio gikwaragire. So we are not taking long time, kindly bear with us. So tutaanza na wale wako na fungu la 10, from there wale wako na thanksgiving, tithers wakuje, tutaenda haraka. District wale wamejipanga na treasurer wao, wale vile mmejipanga mkuwe hivyo haraka, ndio tutaendelea kuita district haraka. Tithers wote wanje, wale pia tuko juu, tukiita district mtakuwa mnakuja na district zenu. Fungu la 10, mchungaji nyaga. Kanisa tusimame. Kanisa tafadhali tusimame. Bwana asifiwe. I have said this many times that when you give voluntarily, you never get tired, because God never gets tired to bless you. Kahihio muthenya Fole ndathire kuona mundu rekirwo miruki ngiona ino yakwa ngane ya bata mbica ronire tureka harambi nigetha nekirirwo miruki Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday yakuhi riu ona nekwendia migunda na maundu mara mangi na ni thiku cigana na ni hihitie ndiramenya ona litaraga ni thiku. We don't do tutirutaga ira Ngai na guoya ati nigetha atumakie ndatumakagira gututugaga. Koguo mwathani amwike wega mukite kuheana ngoro cianyu na meciria manyu. Rekei gicunji kiu muraruta na murutite na muthia na mbere kuruta ge 10 kimwariririe. Reke kiaragie iguru ya mawira manyu. Ke kiaragie mukiumagara kamuheo gitiri mwe ngari-ini na mugitwara na mukithie maundu-ini murona wega wa Ngai no tugi wake. You don't do it for anyone, you do it for God. Na mwihite gwika makiria ukira uria mwikaga muthenya. Mwathani aromwika wega nigetha kigongona-ini giki relationship icoke. Kigongona-ini giki uru wothe ukanjwo guka mbere ya Ngai ni guka mbere ya uhotani, guka mbere ya wega wake, ti guka mbere ya andu matingi twerwo ati no ugie murata na akue andu ngigithikwo agithikwo ugutigwo na hau no kurira uco na arari murata wa uteithio waku. Uteithio waku ina Ngai uturaga tene na tene na ni wa hindi cio. Mwathani aromutuga na mwike we muroge na gikeno no tatugaga o hindi muroge na gikeno mugitungata mawira amurutaga. Kenagira wira uria Ngai akuhete wa gutuma ugie na kindu ukenagire ugacokeria Ngai ngatho. Aromuhe ũgima wa mwĩrĩ wa meciria, aromuhotanĩra hĩndĩ ciothe. Mũrokenera mũtũrĩre ũyũ muonage nĩ ũhotani wa Mwathani. Ngai tũhoe. Mwathani tondũ we nĩwe hinya, nĩwe ũĩ ngoro cia andũ aku, nĩwe ũmeheaga ũhoti wa kũruta mawĩra ũkamahe umithio, naguo umithio magoka naguo nĩgetha mauge atĩ nĩwe wĩkĩte kũruta ũira atĩ nĩwe mahotanĩire. Ti hinya wao, ti hoti wao, nĩ veva yaku igũrũ rĩao. Mwathani twaria ũhotani twara wahotanĩire Abraham, ona Mwathani nĩ ũndũ wa kwĩheana na kwĩneana kũrĩ we mahotanĩre kĩrĩa magĩte matuge nakĩo, ona kũrĩa makwenda gũthiĩ makinyie, tondũ we nĩwe njĩra, nĩ ũhoro wa ma, nĩwe muoyo, na arĩa othe maikaraga thĩinĩ waku ndũmatiganagĩria. Arĩa arwaru Mwathani mahonie, arĩa marĩ na mathĩna ma meciria na kũrigwo nĩ ta magwĩka monie njĩra, mahe ũtheri waku. Ciana ciao nĩ ndathime, ciana ciao twaria kĩrathimo, mĩciĩ yao twaria ũhotani, wega waku ũroneka. Nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩgĩtungata wĩra waku, naguo roho waku ũtungate ngoro ciao, nĩgetha matikanage, magĩe na wĩtĩkio atĩ wĩho rĩu na mahinda marĩa mangĩ magũka, matongie, mahe ũtugi waku, monie kĩrathimo gĩaku, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Asanteni.
wale wako na Thanksgiving, na kuna mtoto anaitwa Kevin wa district ya Shalom aletwe kwa Thanksgiving. Kevin, mtoto wa Shalom, wazazi wakuje na yeye. Uko hapo, uko na Thanksgiving, ni wakati wako. Shalom, kuna Kevin, mtoto, kuja na mtoto. Good. Ni wakati wa Thanksgiving. Tusimame kanisa, tusimame wote tafadhali, tusichoke. Amokite gucokia ngatho na kuga ni wega ni uria Ngai amwekeire. Nyuothe rĩrĩa mũndũ egucokia ngatho kwĩ Ngai ni kuga ti hinya waku, ti hoti waku, ni Ngai wĩkĩte ũguo. Mwathani amwĩke wega na ningĩ kũgĩa na a gratitude, a heart of gratitude. It is to give God the first priority, and more so evidently by this symbolic gesture ya kũrehe kana, tondũ ti andũ othe mahikanagia na magatũra makagĩa mwana, na arĩa magĩa mwana monaga tarĩ kĩo kana tarĩ nomasi. No rĩu kũrehe mwana ũyũ nĩgetha mũcokie ngatho hamwe na ithuĩ angĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Kumonogoci nĩ kwĩ Ngai. Mwana ũyũ arokũra, aroneneha, akĩgĩaga na ngumo njega, agakĩria wega agaikara na wega wa Ngai. Ũtoguo Samueli etirwo na akĩrehwo nyũmba-inĩ ya Ngai, na finally agĩtuĩka mũnabii. Mwana ũyũ nĩ egũtuĩka ndungata nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Aroaga mĩrimũ, aroaga mathĩna, arohĩga, na nĩgetha ndakohanio na covenant yo yothe, evil covenant, one twamuhorithania na all other covenants, nĩgetha athiĩ na covenant ya wega, the good covenant. Akũrĩa akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ, na agatuĩka ũhotani kũrĩ we na kũrĩ andũ ao, ona kũrĩ thĩ yothe. Inyuĩ mũkĩte gũcokia ngatho, nĩwe ũyũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire, arĩria Ngai kũmwĩra nĩ wega. Mbeca ti njiganu gũcokia ngatho, kĩndũ gĩothe ti kĩiganu, no ngoro njega nĩ iganĩte maũndũ manene. Mwathani aromũtuga kĩu ũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wakĩo, arokũrathima na agwĩke wega, na mũtungatĩre matukũ-inĩ manyu, mũtũre muonaga gĩkeno gĩake, na mũtũre mũcokagia ngatho. Gĩtũmi kĩu nĩ kĩa Ngai, ti kĩa andũ, nĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Ũkahona, ũkarwara ũkahona, tararĩ handũ ũkagĩa handũ, tararĩ na kĩndũ ũkagĩa, ũkakuga ti itherũ nĩwe Ngai ũheanĩte, nĩ ũtugi waku. Mwana ũyũ nĩ kĩrathimo, mwana ũyũ nĩ gĩkeno, na tũrĩa mũkenagia na ahingũre mĩrango ya other greater things in your lives. May you find abundance out of this child, out of this bundle of joy. May you find godliness, may you find goodness in his name. Keitohoi we ũtuĩkaga maũndũ marĩa tũtũraga tũtanyaga tũkagĩa namo, na rĩrĩa twagĩa namo tũkamenya ti kĩheo, ti kĩo, ti kwĩrutanĩria, nĩ wĩva yaku igũrũ ritũ. Aya Mwathani maumĩrĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ, Mwathani magoka kuga nĩ wĩkĩte na nĩ ũmahotanĩire. Mwathani marathime no meke wega, aria na ngoro ciao na meciria mao, no matungatĩre makĩria, nĩ tondũ nĩ andũ a ngatho kuga atĩ nĩwe wĩkĩte, makaga kuonwo ho, we ũkonwo ho. Mwathani twagũthaitha tungata ngoro ciao na meciria mao, arĩa marwarĩte ũmahonie, na kĩrĩa kĩngĩ matanyĩte matuge nakĩo. Thĩ nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku, na ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka na andũ aku ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩka ũguo. Aya Mwathani twarie ũhotani waku, matongorie no marĩithie,
makĩgĩa na wendo ũyũ na ngoro ĩno ya gũcokia ngatho, na rĩu ngatho ici ituĩke kĩrathimo, ituĩke gĩkeno mĩtũrĩre-inĩ yao. Mwana ũyũ twamũiga guoko-inĩ gwaku, mũmenyerere no mũtũrie, atũre arĩ gĩkeno kũrĩ aciari, atũre arĩ ndungata yaku, ona agagũtungatĩra na njĩra cia mwanya. Arehwo haha nĩgetha atũre aririkanaga na kĩrĩkanĩro gĩkĩ agĩa nakĩo kĩarehwo nĩ aciari kĩa ngatho, onake atũre agunagwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Twĩke wega ithuothe nĩ twagũthaitha, tũracokia ngatho maũndũ-inĩ matiganĩte, na nĩ ũndũ wa Kristo mwonokia ngoro citũ. Amen. Asanteni sana. Thank you. Bwana asifiwe. Tusimame wote niwaonyeshe vile tutafanya. Tutadoroka chukua microphone. Tusimame na kila mtu ainue sadaka yake juu. Kila mtu achukue sacrifice ile ameleta juu. Chukua na mkono wa kulia. Chukua na mkono wa kulia. Ndio tukifika pale ni kuenda haraka. Bwana asifiwe. Unajua ile covenant we umetaka kumake na Mungu wako. Before Elder Dorcas aombe kwa ajili ya hiyo, dakika moja tu, speak to your sacrifice. Ambia Mungu vile unahitaji. Kama ulikuwa umetoa kwa district, inua mkono wako wa kulia tu, italetwa hapa. Elda. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndungata ciaku ciĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe, ciambararĩtie igongona rĩrĩa o mũndũ akũreheire Mwathani. Nĩ tũrĩ Jehova Ngai na irĩkanĩro iria tũrarĩkanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ rita rĩake. Nĩ kũrĩ Jehova Ngai na arĩa marauga marenda kũrĩkanĩra nawe because of good health, oh dear Father. Monekanĩre Ngai, mĩrimũ ĩthire kũhĩtũkĩra kũruta kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ arĩa mararĩkanĩra nawe nĩ tondũ ũrĩa manahinyĩrĩrio nĩ maũndũ ũromambatĩria rĩu Ngai. Watwĩra kĩrĩkanĩro nĩ kĩrutaga mũndũ rebo ya thĩ gĩkamũtwara rebo ya igũrũ. Nĩ kũrĩ na andũ mararĩkanĩra nawe nĩ tondũ wa ciana ciao. We pray that you shall meet them at their point of need in the mighty name of Jesus. Nĩ kũrĩ mararĩkanĩra nawe marenda gũgũtungata. Lord, may you help them to serve you. Nĩ kũrĩ mararĩkanĩra nawe nĩ tondũ wa nyũmba na family yao Ngai. Maũndũ makoretwo kuo, ihĩngĩca nyingĩ ũrocihĩngĩcũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai, na tondũ nĩ ũiguaga na nĩ wĩkaga, twambararĩtie Jehova Ngai mbere yaku nĩgetha Jehova kĩrĩa gĩothe gĩkũrehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũĩ kĩgongona nĩ kĩaragia, kĩrĩwarĩrĩria ndungata ciaku Ngai, makiumagara na magĩcoka kĩromarũĩrĩra mũthamaki. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ nĩ ũrĩtũrũagĩrĩra na wauga atĩ they shall come in one way and scatter in 7 ways. May you scatter all their enemies in the mighty name of Jesus Christ. Mĩgũnda yao na biacara ciao irotwĩka cia gũciara maita igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wauga Ngai that you shall provide in season and out of season, and this is what you did to your servant Isaac. Atĩ mũgũnda wake waimaga maĩ na thĩ, akagetha rĩrĩa gũtarĩ kĩgetha. Kũrĩ tũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kupitia sadaka ya siku ya leo, watoto wako watafuna. Ndungata ciaku nĩ ikũgetha, nĩ ikũgetha maobici-inĩ, nĩ ikũgetha biacara-inĩ, nĩ ikũgetha mĩgũnda-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhoya kũhĩtũkĩra kũruta kwa ũmũthĩ, we shall not be the same again. Yes, Lord. And we want to decree and declare
that we shall sing a new song. Yes. Socially, we shall sing a new song. Yes. I want you to agree with me that we are going to sing a new song. Yes. Things are not going to be the same again. Yes. Even in the offices, yes. Promotion are coming, reflections are coming, multiplication are coming. It is upon you to say, I receive. Yes. I receive. I receive. In Jesus' mighty name. Amen. Lord, may you bless us. May you seal this covenant. Yes. May you seal it, Almighty Father. Yes. May you seal it, King of Kings. Yes. Gomada kanone kamwanya. Gagogoka kuririkana muthenya wa umuthi. Yes. Ato attack. Yes. Attack ciothe. Iria ingioka ne twacirega. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tauga tũtirĩ na gũtũũria kĩũria. Because we belong to the King of Kings. Yes. We thank you, Lord. Because you will hide us. Nĩ ũgũtũhitha harĩa tũtangĩkinyĩrĩka. Mwathani tũkĩrehe. Tũrehe tũkĩinaga rwĩmbo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũgarũrũku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tukae chini. So tutaenda haraka praise and worship. Oh mwaka. Bwana asifiwe. Ndio the covenant iweze kukamilika. The elders nio amamulitwo nio mekuoya. Bwana asifiwe. Tutakuwa na kanisani Elder Gladys, kanisani Elder Ngojiri Mbusala, Elder Ruth Upendo. Sasa hapo ilikuwa Central jidiko hapa, tutapea thawabu. Elder Margaret, thawabu. To space kidogo ndio kila district ikuje. District wakikuja hakuna mambo mengi. Hata kama mlikuwa mmetoa pamoja, mnaleta treasurer wenu pamoja. Halafu the elder, district elder atakuwa anawapea baraka. Kithaiga treasurer tuliangalia ukuje. I thought mmepanga na Kimani. So hizo district ine tutaenda district ine, kwa hivyo within the next 10 minutes tutakuwa tumemaliza. Mnakuja mnapanga line, tunapeana haraka haraka. Thawabu tunawagojea. If you are not ready nitaita district ingine. Busala, Upendo, then kanisani mwisho. Praise and worship. Aya. Ngoje watu wapange laini. Nataka watu wapange laini, watu wagoje. Watu wapange laini hizo district ine. Tunapanga laini kwanza. Tunapanga laini. Thank you Busala. Kila mtu ako kwa elda wake. Thank you. Tuendelee elders, tuendelee ndio tutoe jam, tuendelee. Elda salimia watu wako. Salimia tu tukiendelea haraka. Alisi, Safana, Mwangaza, wao wanajitayarisha. Samuel Gakuo Yonekia Raihia Ana Raihia Samuel Gakuo Omwaka Ana Neriaga Gutwarira mwana Samuel Gakuo na thutha wa mwaka nĩaraihagia o ũrĩa Samweli thiaga gĩkũra kĩoneki gĩa
Mwangarie Ngai nĩgwandĩka gwake ũhoro ũcio gĩtũma Ngai amarathime kĩongererwo ciana Samueli agĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kĩoneki gĩa Samueli gaku kĩoneki magira ukira witie hinya Safana wapange hapa kioneki gikure Safana haraihio hana ndaraihagiria Samueli gakuo kioneki Safana district Samueli gakuo kioneki nangojea Safana still waiting for Safana Samueli gakuo kioneki thutha wa mwaka nĩaraihagia ũrĩa Samuelia thiaga gĩkũraga o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo Oya Samuelia Tumaini Diaga Kionaiga Tumaini Tumaini Ana Diarayage Samueli Gakuo Kioneki Kioneki Diaraya Tumaini God Samueli Gakuo
kene neke wonire Joroda misoke na dukuda Igoro Tubara yantatu wodu Enina kwa ikira laki Nimo kinyo ma kinyo rumo Nimo na bawa kinyo shego Weka rama ona Weka Baraka Baraka Manene Weka rama odo maturi Weka rama odo maveru Baraka district Baraka district Weka rama odo manene Baraka Weka rama odo maturi Weka rama odo maveru Green field padaile Weka rama odo manene Weka rama Baraka Weka rama odo manene Matukoine modema moyo wako amaliango tora deno Matukoine modema moyo wako amaliango tora deno Mega no tu dedesiona Humanite Homologs Mega no tu dedesiona Humanite Homologs ujeni Geto miniene menete utakuja kwa chairman. Wewe ni mgeni, kuna district, utakuja kwa chairman. Wewe ni mgeni wetu, kuna district, utaleta hapa. Nadurumea igokona nionoke Ekuwira meya makwa Uwana menyamaro Wageni wote, hauna district,
wageni wote hauna utakuja hapa. Kodutera moyo wa mwanaume, wendo waku ni munene, tumenye korotaji. Wewe ni mgeni Ukira igongona utakuja roho yakwa, nikunya norotoka midosio. Yes, wewe ni mgeni haujatokelezea kwa any district, utakuja hapa sasa. Haujatoka kwa any district, utakuja hapa. Yes. God bless you. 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 Yes. Hawa ni wale hauna district, haujui tolee wapi, ndio hawa sasa. Kirathimo giaku Ngai no agere, njĩra ũyũ nĩagenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre, na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩgĩtagia njĩra, tũine rĩngĩ kĩrathimo gĩakwa, Ngai no agere, njĩra ũyũ nĩagenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre, na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩgĩtagia njĩra. Amen, amen. Musikae chini, musikae chini. Tuna eroda wetu ambaye anasoma huko Bali, amekuwa pamoja nasi. Asante sana mzee wetu wa kanisa. Ni vile tu kujua tungekuita tu hapa, na ebu kwa sababu ya mapenzi ya kanisa hii na upendo mwingi, kuja na mke wako. Kujeni, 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 kujeni. Tugaidie dakika imwe. Oe no wewe ndore tokoragwo niguo kanitha witu wa P.C.E.A. Tugaidie. Ladies first. Mwathani agoshwa. God is good and all the time. Jitagwo Josephine Nyawira wa Wagura, Elda Wagura, na niwe uyu. Na Jesu ni mwathani na muhonokia ngoro yakwa. Nitwanyiha muno tutikoi nitukwirwo tukweyo chance na nitwake na nikunyitania na inywe socian. Nitwarathimo muno. Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hamari twajitagwo Johana Wagura. Yesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nie ndungataga kuria Presbytery ya Nyeri Hill, parish yitagwo Huho-ini, kanitha witagwo Huho-ini. No umuthi tuga ni tuguka kuhoya mwaki guku, tondu tutinahota guthie na kuria ndungataga Huho-ini, na nitwakena muno nitwarathimwo hamwe na inyui. Nitui Elder Samson ni our neighbor, na nikio ni atwirire guku niku athomaga, na tuga tuguka guthoma guku, na nitwacokia ngatho ni kwamukirwo ona you are a wonderful church, na nitwaia tumaundu tuingi twega twaguthie gukuria kanitha kuria mashinani. Nitwahoya tumaundu tuingi na nitugucokia ngatho ona ni kwamukirwo twega chairman. I also happen to be the chairman of the congregation at home, and I'm also a business member, na ndona business member tuthiaga nake. Mwathani arogocwo na mutlathime na mwike wega. Nguonete ta tuthiaga na service leader
Ni mahoya. Amen. Thank you muno kuri Ngai ona mutungati ni tucemanitie maita meri matatu na Ngai amwike wega na murathime. You are a wonderful people, wonderful sermon, wonderful message, and the good order of doing things the Presbyterian way. Thank you. Ngai tamurathime na mwike wega tugicokia kirikaniro tuthiani uguo tumani uguo na Ngai tamurathime tumahore rohi wega ni twarathima muthenya wa muthi ni wega kuga tondu ngoro yetikira kanua kau mbore maundu mothe ni mega ni twarathima muthenya wa muthi turi arathime nyaga niguo ranjika we tukumurikana ni mwarathimo Ngai itu aromwika wega kiria giothe wegwatira muthenya wa muthi uthie nakio na wigwatire maroho moru ma ngoma maria matuthinagia micii itu na maundu magatunyita uguo tutigatherema Shaitani tauga ni muhote ni mutorie ni tuguthie na mbere tutigucoka ukaya ringi mawira matigatherema ciana itigathoma maundu guthuka maroho mothe ma ngoma tuoka kigongona-ini tu giki na twarehe covenant njeru tauga maundu nimekwagira ona ithuĩ noguo twekire family itu tanyitanire ci andu maigana ona family citu tukiuga ciana tutiagithomire angi matiagithomire wega uguo ki ciana citu ni iguthoma na ni guthii university tukihinguriro mathiaga riu mathiaga othe mokaga uguo mamurikite ni tondu wa gwitikia Ngai ni tondu wa gwitikia Ngai ona rimwe tukiuga ati ti kwiyugithia ni horo wa ma ni horo wa wacira ni oyo na rimwe twamwitire tukimwira ni twarega makihingururu marathie o mucii kou ni tondu wa gwitikira magongona maitu tweroherie Ngai nake Ngai twatuika utwika wega ugai ameni hau kwina andu aitu mchungaji magite na mathina maingi muno miri wa moyo nyina Atoni ukahaha karaide mchungaji gukuria kwari na ngari ithatu ya Elda Jogona rugama ria kwari na ngari ithatu guku twakuago ni ngari iyo cerago no acokire ugicoka ukigea yaku rugama cerago na twikorwo twi thina-ini muingi muno kanitha ni muraigua ugai kanitha ni muraigua tugithinika muno ni kugeire mataka ni murenda tuthie kwanyu tugwika atia na no aya tume nacio mutumia uyu witago nyina wa Toni akuaga elders uria mutaetekagira gukua ati mutingenda akauga ati mugukua elder muthie mukiaragia atia uyu atungatire elders mwaka mugima na ngari yake uyu ukathina gukigia thina kuria witago Comrades ukigia thina akiringirwo nyumba ngimwira wa Toni ona warakarwo Ngai ture nyumba guku no kuo warathimirwo riria woire maguta ma gukua ndungata cia Ngai ni wegwatire kirathimo na ni murathime mutumia uyu mutumia uyu gwandu wa Comrades riu thina ni ati mwaki urarakanire hari uguo juakari uramukorire with the full force in fact gwake kurahire indo ciothe mchungaji atororaga members aitu ono wa district ya Comrades na no wa mchungaji na no wa chairman ni twaria nake maita macio twaritie indo ciake irahire cia milioni 3 na turahoire o turauga tondu ndi kuri Ngai insurance igirire ugai ameni turauga tondu ni kuri Ngai ni akuite hi karoni na ni kuri karoni fegi igirire mutuge ameni hau hagani kuraje ndire insurance na fegi a governor na andu a power thina tu wa power andu a power mahutio maita meri matatu mana mahutio matiga utonyarithira mu member mahutio mamucokeria kindu ma compensate kindu out of many acokerio o kanyamu kanini ugai ameni hau riwe ukiri murathime no kiri murathime ni ukuherwa ni mchungaji ikara hau uka mundu itago gitonga
Oya atungatĩte agatungata biũ. Na kĩrĩa ngoma aramũkorire. Aranyariro tamaka mũndũ ũkĩte kũmunĩra guoko nja. Kũmuna guoko o ũguo tũhũ. Atĩ nĩahinga barabara. Kũhinga barabara. Fungua barabara. Na noguo mchungaji kasi ni ya Elder Gojeri arekiro atwarwo nĩ ngari akĩaga mbeca thimũ-inĩ akĩmwĩra niĩ no ngũrĩhire na thimũ akiuga ndikwenda thimũ twendaga 500 akĩnjĩra we unanisumbua agĩcoka ngari-inĩ akĩoya kahiũ akĩringa mũndũ na mũndũ agĩkua. Rĩu ũyũ araunagĩrwo arakuagĩra nja kwake. Maũndũ manyu meriko nĩ tũgũcira na athuri aitũ tukimenya ũrĩa tũkũmwĩka. Wa mũico na kũrĩ andũ aitũ marwarĩtie andũ aingĩ mũno. Kũrĩ andũ aitũ marwarĩtie. Hena Deacon Joy wa gwaku Gladys. He Deacon wa gwaku ũraite mũciari akaunĩka. Deaconos eko Mahinda our Deacon ukahaha. Hena Deacons marwarĩtie andũ gũkũ. Ukai nĩ ihoya rĩa kũbunja magongona ma ngoma. Thina ũgoka deacons members itu arĩa me haha kũbunjĩrwo thina. Andũ matikarĩa wega. Ũyũ rĩ mchungaji rĩ tamaka mũgũrũki ũrĩa umaga barabara. Mũgũrũki akiuma na kũu agĩkora mamu wao mũgũrũki agĩkora mamu wao nĩ mwata kuona karĩ maheni. Akĩmũnyita ũguo mũndũ arakaraga mchungaji Ngai atuohere na atuiguire tha. Matũthia tũkuĩte gĩkuũ. Tamakora na mũgũrũki tarĩ hamwĩrire mũgũrũki ũngĩ arokire ngari-inĩ aratica araruta mũndũ ngari-inĩ. Mũndũ ũcio aranegena mũno. No rĩrĩa arutire ũcio ngari yathie harĩa mbere ikiringana andũ a mbere magĩkua. No nĩ ahanoketie mũndũ. Rĩu mũgũrũki aranyitire mami wa Rose aramũikia rũthingo-inĩ araunĩkanga kũgũrũ arathiĩ na mĩtĩ. Erekerio chuma akona chuma. Mũgũrũki nĩ twarega maroho ma aciari aitũ kũnyarirĩrwo nĩ ngoma na nĩ twoya tũkĩgongona gĩa kwehenja magongona mothe ma ngoma. In Jesus name ugai ameni. Ona ciana citũ cia airĩtu na anake matikwanango nĩ acioru mena kũu barabara. Acio matagia nginya madate makahe ciana cia airĩtu madate ma maheni na atumia nĩ marahenio. Mũtigetekere madate ma maheni mũtigetekere. Mũirĩtu ũrĩa wa Kasarani erire mũkoro ũcio atĩrĩrĩ labda unaniita uniue. Nĩ mwaiguire ũguo? Labda unaniita uniue. Athire kũmũraga. Twakanja mĩbango yothe ya ngoma na twauga ithuĩ tũrĩ arathime na twehaka nginya rũri rwa mũtharaba tũtirĩ akuona nĩ ngoma. Mũtiuga ta ũkĩnvest na kuga ameni. Kũrĩa guothe tũrĩthiaga na tũgacoka na Ngai agatũmenyerera. Ona tuona mũgũrũki ndarĩ ũkaga gatũikia gatunanga. Rĩu mami woyo aroririo kĩ? Arathiĩ na mĩtĩ. Aroririo kĩ? Nĩ ngoma. Shaitani ashindwe. Wa mũico mchungaji witũ nake tata wao arakuire hwaĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anko yake arakuire. Rĩu ningĩ tata wao arakuire hwaĩ. Ndĩrahũra thimũ tũroria mchungaji nĩkĩ acereirwo. Kũhora nĩ ciakinya thaa 2. Mchungaji cia njoketu. Nĩkĩ kĩũru kaĩ ũrarakarire hwaĩ? Ndĩramũria atĩrĩrĩ kaĩ madamu wa gwake kaĩ agwĩkire ũru. Kera gwĩkire ata ndũnjĩre. Nĩtwenda nĩ maheaga ũhoro. Kera gwĩkire atĩa? Anjĩra niĩ tata witũ nĩ akuire hwaĩ na nĩguo aranyendete. Tata wa mũndũ na mama nĩ moinde wĩra irathimo ciothe. Tata na mama irathimo nĩ makoragwo nacio nyingĩ mũno. Ĩtiguoi. Rĩu ũyũ witũ tũkũmwĩka atĩa? Tata wao rĩ tũkũmũthikithia. Mũtiarie tũmũthikithie. Na tondũ arakuire ire ndagathikwo Saturday wiki ĩno nĩguo egũthikwo.
tumutumire kana turehe kanitha gaitu ni kega muno turehe meri matatu uguo tumuhe mucumari wa tata wao tukaji ni no ngagiuka kurugamira kanitha witu no ngagiuka tondu wina thina ndinaguo elders itu tumira thina arakwire hwai uria tigetie meri matatu ukai tuge mucumari na namba ya mchungaji ni mumioi mucumari tuge mucumari ndangata gututungata ena thina thank you Deacon Rose ukai mutikirugame arata mutikirugame na mwaka uyu ni mwaka wa irathimo na he mumemba wi hari uguo wa kanisani Elder Gladys uria agatorehere mbeca agakorwo mugeni agakorwo unjitikiria agakorwo mugeni witu ne agatuhe indo ne agatwetiria indo ucio na ne atugeithia ne wega na inyuĩ mumuhure ruhio no komutiramuona agakorwo mugeni wa harambe ne agaturehere indo nyingi praise kamusumari ucio ni mugeni wa harambe ucio ni number 1 mena uyu ni tio ikora makorago uyu no ucio ni tio ikora makorago muri ageni ya harambe hurira iruhi hurira iruhi aya ni ndamenya kora makorago kuria ni ndamenya acio ni magatuhe indo mchungaji tutikararanagia nao acio ni magatuhe kiukei kamagithie ukawe tukatuhoe itongoka namba ya mchungaji ne wekero screen-ini niguo mundu tanahota guka twike ati tungiha kunyitira ndungata ino uria muhunjia witu arokire aratwira haha nitugwete kigerio na RCC hena mfango inaguo wa kugira maguta uyu mchungaji nake mwanake wake last time aharikia cukuru oguo akirigo ni nduthi riu ningi ungi nake arathia cukuru aragwa irima araunika hindu gitwathire riu ningi ni thina mwanake munene ni aunikire riu ningi ungi athia cukuru athia class form 4 form 4 uyu wa form 4 nake ni aunikire riu ningi mucii ni aunikire riu ri onakorwo ni acokire cukuru maroho ma kunyitwo kuguru ciana ciaku kunyitwo kuguru ni ngoma ni twaregana na macaitani macio mothe na ni mahote in Jesus name amen kama mchungaji twitikagia Ngai indo na iguru na thine cia Ngai maitu ura wakuheire na no kuhete na riu akuhete ugima wa mwiri na agakumenyerera to mwaki ndunagucina we hana kihinga kiria kiari thiini wa Exodus 3 kirakana no gitireka ate we ni gwakanirwo no ndukuhia
Ndũngĩhĩa, no mwaki nĩ ũgwĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai, na twĩre maitũ ahone. Njĩra ciothe cia Ngai nĩ nyingĩ, no agerere ũgwati-inĩ nĩgetha tuone hinya wake na ũhotani wake. We can't doubt God, we can't fight God, but we commit her to God, agĩe na thayũ na Ngai amũhonie tondũ nĩ ahotaga gwĩka ũguo. We also want to speak blessings to your family. You can't handle your family. You can't make it right. It is only by God's grace. Even the Father have come, trust in the Lord. And may you find peace. As they grow up, tutigeragio magĩrĩru nĩgetha tũhotwo. Rĩmwe tũgeraga magĩrĩru nĩgetha wega wa Ngai woneke na tuge atĩ the grace of God be sufficient. Ndũngĩiganwo nĩ indo kana maũndũ no wega wa Ngai. Our brother, as you serve God, when we go through challenges and issues in life, we don't argue with God. We just give ourselves to Him. He knows exactly what is happening, what will happen, and it's only God who brings out goodness from evil. No Ngai ũhotaga kũruta ũũru, no Ngai ũhotaga kũruta wega ũũru-inĩ. Ithuĩ tũtingĩhota, ithuĩ tuonaga ũũru tũkaninwo nĩguo na tũkona tarĩ gũtũnyarira. We want to speak blessings to your life, na ũrĩa Ngai ekwenda nawe ahingie. Let the will of God be done. And when the will of God is done, then His name is glorified. Mathĩna maitũ mothe tũtingĩmatwarĩra andũ, no tũmaneire Ngai. He speaks to them. May God speak to our issues. Trust in Him. Commit your life to Him. And you will stand here to give a testimony of His goodness. Let us pray. O rĩngĩ Mwathani, wee ndũnogaga nĩ kwarĩrio nĩ ndungata ciaku. Rĩrĩa andũ me thĩ, rĩrĩa me mathĩna-inĩ, hinya waku noguo ũngĩmaguna. Twaneana aya moko-inĩ maku Mwathani, haha nĩho hega ha gũka. No mathi kũrĩ andũ, no mathi kwĩ maũndũ na maremwo, no harĩa harĩ we ũhotani waku nĩ wonekaga. Rathima ngoro ciao, mahe thayũ, mahe gĩkeno, nĩgetha rũciũ rwao rwagĩrĩre, na maũndũ marĩa mothe maragerera we nĩ ũmoĩ na nĩ ũramamenya monekanĩre. Mahe ũtheri waku, magoka na ũira atĩ nĩ wĩkĩte na nĩ ũrathiĩ ũgĩkaga. Wĩ Ngai wa igũrũ na thĩ, maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. Ona rĩrĩa tũtekũmenya marathiĩ atĩa, hinya waku wĩ igũrũ rĩao nĩ mũhotani. Tũhotanĩre ithuothe Mwathani, na arĩa angĩ maragerera mahinda maritũ, ihinda rĩrĩ Mwathani tũteithie gũgwĩtĩkia, tũteithie gũgwĩtĩkĩra. Na twagwĩtĩkĩra nĩ ũkũhonokia ngoro citũ gũthĩnĩka. Tondũ thĩinĩ waku gĩkeno gĩaku kĩonekaga. Monekere nĩ twagũthaitha, na nĩ ũndũ wa Kristo monokia ngoro citũ. Amen. Go in peace. May you find God's favor. Amen, amen. Tutajaribu sasa kwenda kwa haraka. Kuna watu kama 5 hawakuingizwa kazi wakati tulikuwa tunaingiza wengine. Waharakishe wakuje hapa mbele ndio tuchukue baraka. Wale hawakuingizwa kazi, leaders, deacons, officials, wajaribu haraka haraka. Alafu microphone mchungaji chukue, kujeni. Wale hawakuingizwa kazi tuharakishe. Good mchungaji. Nĩ mwĩũĩ andũ arĩa mataingĩrio wĩra, karani toya marĩtwa maya, karani tũraruta na andũ arĩa matonyetio maingĩrĩtio wĩra nĩguo tũkahota gũcira wega. Andũ arĩa maingĩrĩtio wĩra nĩ waya. Haya, commission ya welfare okay. Welfare team come over. Kanitha ĩno ĩna wĩra mũnene mũno wa macirahi wĩra ũrĩa wothe ũkũrutĩka. Okay. Welfare team. Okay. Bwana asifiwe. You know, it is a privilege to serve in God's vineyard. It's an honor. You don't go looking for it. God calls, it's a calling. You don't go forcing yourself into it. You've been called. Then you are responding to that call. Let your giftings, let your skills, let your capability serve God. In everything that you do, in all your heart, with all your mind, with all your soul, give it to God.
and he will reciprocate the same into your life. You don't serve for other reasons other than to glorify God. And I know that you've been called in different respect, times, titles, and positions. We want to serve. We want to go as our theme this year. We want to go to the deep until we have a catch. In your district, have a catch, and you cannot have a catch before you get to the deep. That commitment, that calling. You're not doing it for other people. You're doing it for God. It's a calling. You've been called to do it. Ask God, what is it you've called me to do in this church? What is it you called me to do in that position? Then give all to God. And when you do that, His blessings will abide. If it is calling, then He guides you. You've been told there's a vision. God give us a vision. Then He is in the mission to make sure that we are established. We accomplish that. So as we usher you in to this engagement, know that it is according the skills that God has provided to you, voluntarily, the capacity, the capability, the talent, ability, platforms, opportunities, seize them. Whatever opportunity you find, seize it. Do it for God, and you'll never regret. You want to speak blessings into your endeavors, do it, and don't ask who is doing it. You just do it. As your welfare, when you're thinking about other people, when you're praying about other people, all of us deacons, in whatever ability that God has called us into, let us make this church a different place. Let's make it an oasis of love. You are the oasis. I am the oasis. So let us now do it, so that whoever wants to come here will find God's grace. We thank God for you. Do it like you have no other time to do it. This is the only time. This is the only time. Bring your spirits to it. Let your sacrifice, let your service shout. Let your service shout like Dorcas. I think you are the Dorcas of your times. Saria gafurana gagutuma. Saria udu gayekirite deini waku urutena guo. That's my prayer also, that I might find jaria kurothi kaudo kanini ngehota gutuma, so that people can demonstrate and say, hey, oji oli ay. Niona tena gakuruthi kanini. Ogakuruthi kanini kana ni ciana ini. Stera. Ogakuruthi tu. I think we feel like we want to do it even better than ever before. You should not be forced to do it. Voluntarily give it, and the Lord, the good Lord, will see us through. So we want to usher you into it. The others are also enjoying in. So we want, on behalf of the parish, where are the deacons? Let me see. The deacons, yes. If you are a deacon, that shows that you are a steward. Maundu mangiaga guikara uria ciana tungiona tau twerwo ciana ni ira ni ndori twerwo twana tunini turorura muno guku ndamakora kuria nja tondu matire na habari ni macaririo handu ha gutonya meke ate ba muthomi kwanja riu ugitonyetio ira ciana icio ciage ndori wako tondu hena kinyau hau kinene kidori. Patron wa church kuru ni uriku ukidirikanie njuke na kidori kiu ni nguka nakio ki mucii kinene ciana ithakaga nakio riu giako na kia Stella na wa muthomi icio citu na ciro kidori kiu icio ni tukurehe na mwalimu twiro haria iraigu icio ni tukurehe siwe utareta ndori sadi ciana citweke cione kindu gia guthaka tumithikiri tu tutingiaga turehe kamuithikiri kamwe ciana na wejerika igacindana na kau kamwe no werehe keithiage na nitukumenya tukubanga kau kangi tuone horo ucio ni wagirira
we make them comfortable. That's why we are here. So let us do it, and knowing that we are doing it for God. No gakena gukiruta wira wa Ngai tondu ni gwitwo wite ti guthurwo ni mwito. Na ira wa mwito mundu ndanogaga na handu-ini ha kanitha tukwenda kumu commission into it, and let the Holy Spirit guide you in the best of your practice. And we do this in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Haya, wale ambao hawana shida tupige magoti tuombe, kanisa wasimame ili tuweze kuwa. Thank you very much. Even honoring God with your abilities, we don't take it for granted. Kate Hoy. Mwathani nitwaneana ndungata ici witite wira-ini waku nigetha makugocithirie magukumagie iheo irio mahete uhoti urio mahete mieke irio mahete. Mwathani twaguthaitha ureke irute wira ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Rathima miturire yao, micii yao, marama marutaga marokinyanira thiini wamo, makiheana kuruta wira wa ciana, makiheana kuruta wira wa iheo cia nyumba-ini yaku, magitarana makibanga. Mwathani twaguthaitha monekere na njira ciaku tondu we niwe Ngai umetete nigetha monanie riri waku. Toguo wetire Dorcas na ukimuhe wira wa kuruta. Onaya Mwathani, they are Dorcases of their generations. Moni undu wa gwika mahe kiheo kiona kirute wira. Ithuothe hamwe tuku maneana moko-ini maku ni turamahoera na tukamaririkana makiruta wira uyu marotherema, marokinyanira, marona hinya waku maundu-ini mothe. Aria moritwo ni hinya mekire hinya, aria mataura megwika monie njira tondu we niwe njira ni uhoro wa mana niwe muoyo. Na twa ma commission gutonya wira-ini waku reke kuoneke ugaruruku maundu-ini maingi tondu ici ni ciega ciaku cia wira. Mahonokie ugwati-ini, matongoragie mahinda mothe, matongie ngoro na meciria nigetha iheo iria ciothe umatugite nacio ituike kirathimo thiini wa congregation ino, ituike kirathimo thiini wa community ino, ituike kirathimo thiini wa utungata waku. Monekele twaguthaitha ni undu wa Kristo, monokia ngoro citu. Asanteni sana, Mungu awabariki na waongoze mkihudumu katika wakati wenu, mpate baraka zake. Amen. Pigia mchungaji makofi. Tumefika tamati wa hii service. Watu wawili Shalom, mulikuwa mpatane baada ya hii service, lakini you are requested to meet on Sunday kwa sababu ya masaa. Mwangaza pia walikuwa patane kwa district fellowship, lakini tutapatana tu pale karibu na hiyo basi ya yellow, tuongee mawili matatu na tutakaa chini, tutaenda tu. Mimi nilikuwa naongoza service, naitwa Moses, nilikuja nikiwa Elder Moses, sasa mimi naenda nyumbani nikiwa business member Moses. Pigieni Elder makofi kwa sababu ya prophecy. Simameni, alafu praise and worship. Aya, wacha kwanza basi tupate advert, alafu ndio tupewe benediction tu mara moja. Studio. Mashito iria turaka ne guderu na kaida ga guciararamia ne gakinyu. Maundu maya mothe twikaga ni mandikagwo. Reverend Joseph Ujao Kamau Sunday ya mweri 11 mweri uyu niagaturuta uria tukugatha he mashito niguo ciararame. Build an extension athamaki wa keri ithathatu kamuhari kemwe na riri gikundi kia anabii kireri carugamagira gikimwira atiri handu haha tuturaga ni hanini muno. Ni Sunday ya mweri 11 P.C.E.A Society Church. Tuage mathina maitu tukenete. Ogwo ria muthuri akinyira mucii thina uria acemanirie naguo. P.C.E.A Society Church turi barabara-ini ya Kayore Spine Road thutha wa Shujaa Mall. Wikinyie gatene mweri 11 mweri uyu. P.C.E.A Society Church turutwo uria tukwandandura miako itu. Amen. Praise and worship. Tunaomba uwepo wako uende nasi, verse 1, alafu tupewe benediction twende. Simameni. Uwepo wako uende nasi. Do it better, do it better. Jitayarishe. Tunaomba uwepo wako uende nasi.
jeshi tusikie, kama huendi nasi hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwa shingo gumu tusamehe, hatufai mbele zako turehemu, tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Ti-itherũ we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, nĩwe ũhoti na gĩkeno gitũ. Rĩu twaumagara kiumia gĩkĩ Mwathani, tũkwenda gũtũngana na wega waku, tũkwenda gũtũngana na ũhotani waku, tũkwenda gũtũngana na ũtugi waku, na nĩgetha rĩrĩa tũgwĩka maũndũ na tũkĩhingia, tũkamenya atĩ kwĩranĩra kũrĩa tweranĩra nakuo mũthenya wa ũmũthĩ wa mwanya, atĩ nĩ tweranĩra atĩ nĩ tũgũcenjia, nĩ tweranĩra atĩ nĩ tũkũgarũrĩra, nĩ tweranĩra atĩ nĩ tũgwĩka wega. Kũrĩa tũtahotete kũrekanĩra, nĩ tweranĩra gwĩka ũguo. Tũtahotete kwendana, nĩ tweranĩra gwĩka ũguo. Ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya, garũra ngoro na meciria maitũ, na nĩgetha tũrute igongona rĩngĩaria, twĩke ũndũ ũngĩtũma kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩre. Na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũkorwo tariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na meciria manyu hĩndĩ ciothe, nĩgetha mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete, na mũno makĩria Kristo ũcio watũkuĩrĩire akĩheana nĩ tondũ witũ, nĩgetha tũkoneka na tuonekage ũtugi-inĩ wa Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na ũtũmaga maũndũ mothe magĩe kuo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake, akaria mũgambo maũndũ makahinga, na kĩa mũriũ ũcio tũkwĩrĩire mehia na agatũma tuone kĩrathimo, na Roho Mũtheru ũcio tũtũũragia atũgarũraga, tuonagia njĩra, tũmũrĩkagĩra, kĩrotũũrania hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu, mĩthiĩre-inĩ yanyu ya biacara na maira ma mũrutaga mũrogĩa na ũgitĩri, kĩrotũũrania hamwe na inyuĩ na mĩciĩ yanyu. Nginya tene o na tene. Amen. Barikiweni sana. Mungu awaongoze. Praise and worship, take it away.